difference. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality. Amũkĩra ngeithi rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩ harĩa hothe ũratwamũkĩra arĩ tarĩki 15 mweri ũyũ wa kanana mwaka wa 2025. Ngehoka atĩ nĩ warahũka thayũ wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Asanteni sana nĩ gũthiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya Arahũka Rĩkĩratha. Nĩ hĩndĩ ciehanda wega thinacara na ndagĩka 1 tũgũkorwo tũgĩtwarana hamwe na niĩ Mũmbi wa Chege kuma thaa ici nginya wona ciehanda thaa 4, tũkorwo tũkĩrora ũrĩa maũndũ matariĩ gũkũ bũrũri-inĩ, nja wa bũrũri, tũkorwo tũkĩrora ũrĩa ũteti ũregariũra, ũrĩa maũndũ matariĩ kaunti itiganĩte, na mũno makĩria tũkĩrongoreria kaunti cia Mount Kenya. Ririkana ningĩ no tũrathiĩ na mbere kũrũmĩrĩra ũrĩa maũndũ mahana kũrĩa mwena wa Homa Bay, kĩgomano kĩa devolution kana ũtambũrũkia wa mahinya nĩ kĩrathiĩ na mbere mwena ũcio, kĩratirihwo mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa mothe marathiĩ na mbere mwena ũcio. No wega ngũririkanie no ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ, ũkorwo ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, maũndũ maikairie atĩa mwena ũrĩa ũrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũgerera nenda citũ cia mũingĩ kana social media, mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, mwena wa X at Kameme TV Kenya, na ningĩ no ũkorwo ũkĩndũmĩra message kana ndũmĩrĩri nguhĩ namba ĩyo ũrona ĩgĩcera hau, ũkorwo ũkĩndũmĩra message wĩ mwena ũrĩkũ. Ririkana nĩ tũkoragwo na ndereti mwanya mwanya tũkamũrĩka ũrĩa maũndũ matariĩ kũrĩa matũũra-inĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũtongoria ũrĩa ũtariĩ kwa ihinda rĩrĩ. Ririkana mũtongoria wa kĩama kĩa DCP mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua nĩ arakorirwo akĩanĩrĩra nĩ egũkorwo agĩcokereria gũkũ bũrũri-inĩ thikũ cigana ũna cigũka. No tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũrĩa maũndũ matariĩ. Ririkana na ningĩ ũhoro wĩgiĩ meharĩrĩria ciama itiganĩte ta kĩama kĩa UDA nĩ kĩreharĩrĩria gũkorwo gĩgĩtabania nominations nĩ ũndũ wa by elections iria ibatiĩ gũkorwo igĩtabanio nĩ kamĩtĩ ya IEBC mweri-inĩ wa Novemba. Koguo mau nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũmũthĩ, oro hamwe na mĩario ya atongoria matiganĩte. Angĩkorwo nĩ mũto President William Ruto, ririkana iyo nĩ akorirwo akĩgweta maũndũ maigana ũna makonainie na ungumania gũkorwo wĩhĩrĩire makĩria thĩinĩ wa county. Na ririkana ona mũthenya wa ira mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ arakorirwo akĩarĩrĩria ũhoro ũcio na njĩra nene mũno mũno makĩria, no arauga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ no wĩhĩrĩire mũno makĩria nginya thirikari-inĩ nene. Ona tũtakinyĩte haha thirikari-inĩ cia matũũra rĩ, reke tũrore harĩa thirikari nene. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora mĩario yake mũthenya wa ira na maũndũ mangĩ matiganĩte, na no tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũthako wa kana mbĩtĩka cia CHAN. Ririkana atĩ timu ya Harambee Stars nĩ ĩrakorirwo ĩgĩ-qualify gũkorwo ĩgĩthaka thĩinĩ wa quarter finals na bũrũri wa Zambia mũthenya wa Kiumia. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora mau mothe. Na ndĩrona mũndũ ũgĩtwo JM Karanja nĩ eharĩirie mũno mũno makĩria gũtũteithĩrĩria gũkorwo tũgĩtaũkĩrwo marĩa marĩ ngathĩti-inĩ citũ, ngathĩti-inĩ ya PD, ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, ngathĩti ya Standard. Hena maũndũ maigana ũna ndĩrona mamũrĩkĩtwo ũhoro wĩgiĩ mũtongoria wa bũrũri gũkorwo akiuga ma MP kana ambunge nĩ makoretwo magĩtia mahaki kuma kũrĩ atongoria matiganĩte kana kuma kũrĩ magavana, thirikari nene, na ambunge amwe makaga gũkorwo mategwĩtĩkĩrania na ũhoro ũcio, amwe makauga atĩrĩrĩ, tũrenda ũgwete ambunge acio nĩa. Mũndũ ũgwĩtwo JM nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria icio, koguo thiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. No o ta mũtugo nĩ wega tũkorwo tũgĩtwara tabarĩra ĩno mbere ya Ngai nĩgetha maũndũ mothe mathiĩ manyorokete na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai Baba, nĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkũgoca na tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarahũra na gũtũkinyia haha mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ngai Baba, thengio mũno makĩria nĩ harĩa ũtũkinyĩtie. Na nĩ ndahoera arĩa othe maratereba tabarĩra ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twambĩrĩirie na producer wakwa mũndũ ũgwĩtwo Zack, mũheani wakwa wa mwerekera director mũndũ ũgwĩtwo Chamo Chege, na arĩa angĩ othe marĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ũmatongorie. Nĩ ndahoera ageni arĩa megũkorwo thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, kĩrĩa gĩothe megũkorwo makĩaria gĩkorwo kĩrĩ gĩa kũguna eroreri aitũ. Na ningĩ nĩ ingĩenda gũkorwo ngĩhoera eroreri aitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũmatongorie mĩhang'o-inĩ yao marĩ wĩra-inĩ, ũkorwo hamwe nao na ũmarathime. Ndahoya maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twahoya na twetĩkia, amen. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, rekei tũkorwo tũkĩmũrĩka ũrĩa maũndũ matariĩ kana ũrĩa rĩera rĩtariĩ. Tugaga angĩkorwo hihi wĩna mũbango wa gũkorwo ũkĩguthũka kaunti ĩyo ĩrigainie kaunti ĩngĩ kana bũrũri ũngĩ, angĩkorwo nĩ ũrenda kũguthũka bũrũri wa Dubai nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte kana ona Seattle rĩ, ũkorwo ũkĩmenya maũndũ mahana atĩa mĩena ĩyo, rĩera rĩtariĩ atĩa. Reke tũkorwo tũkĩmũrĩka ũrĩa rĩera rĩtariĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩũka na mũndũ ũgwĩtwo JM thutha ũcio. Ngatho muno makiria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ngathiĩ na mbere gũgũcokeria ngatho we ũretĩkĩra gũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa maũndũ matariĩ, ũrĩa bũrũri ũtariĩ, maũndũ magũkoniĩ kũrĩa wĩikaraga kana itũra rĩrĩa we wĩikaraga, kaunti ĩrĩa we wĩikaraga, tũkorwo tũkĩmenya maũndũ matiganĩte. Mũndũ ũgwĩtwo JM e haha o ta mũtugo, ndanangũithia ona ũmũthĩ. Thank you mũno bwana JM. Good morning. Good morning too. Niĩ no nyende ngwĩrĩre ũndũ ũmwe. Yes. Niĩ maũndũ maku magathũka ndĩ babu na ngauma na rĩthũ, koguo ndingĩkũgũithia. Ndũngĩngũithia. Good to see you. Good to see you too. Yes. Nĩ kĩroko kĩega Ngai atũhe na tũmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩroko gĩkĩ. Amen. Ĩni ĩni. Kiumia gĩaku rĩ, gĩkoretwo kĩhana atĩa? Kiumia gĩakwa nĩ gĩkoretwo gĩ kĩega mũno, kumagara harĩa haha na harĩa, gũcerera bamĩrĩ, gũcerera arata, ĩ na gũgĩroka harĩa njinagĩra nyoka nĩgetha mũtu ũkĩoneke. Amen. Ĩni ĩni. Nĩ wega mũno makĩria. Ndĩreciragia ndũnathiĩ Homa Bay we? Kana no ndĩrona delegates anene anene, ndĩrauga ona ndĩraugaga atĩrĩrĩ ira, rĩngĩ JM rĩ. Ndarĩthiĩ, no he indo ndonire ciatwarwo kũu na makũnia, ngĩtigĩra hanini. Ũgĩtigĩra. Ĩĩ. Nĩkĩ? Ĩ? Ah, thengiũ mũno nĩ gũkorwo hamwe Ningĩ na no nginya ithuĩ. rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũtigĩtwo tũkĩrangĩra matũra. Ĩĩ, tondũ rĩu thirikari ya 27 rĩu nĩyo tũragĩthondeka, koguo no nginya tũikare tũkĩroraga matũra gũtigagĩe kaũndũ gekũhĩngĩcana. Ĩni ĩni. Alright. Mbere ya tũrikĩte thĩinĩ wa ngathĩti citũ rĩ, ningĩenda ũgwete kaũndũ kegiĩ, nĩ tũramenya nĩ tũkoretwo kiumia kĩhĩtũku ngwĩciria nĩ ndaiguire nĩ ũĩ maũndũ maigana ũna megiĩ mũbira. And I'm sure nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra, koguo no wega gũkorwo tũtigarĩtie thikũ 2 rĩu Nĩguo nĩguo. nĩgetha bũrũri wa Kenya, timu ya Harambee Stars ĩingĩre kĩharo-inĩ. Nĩ makorirwo magĩ qualify quarter finals. Ehe, tũtikuga nĩ maqualifyĩte biũ. Game ya Sunday bado nĩ ĩra determine. Ĩyo nĩyo ĩra determine. Nĩyo ĩra determine, tondũ nĩgetha maqualify gũthiĩ quarter final no nginya maume draw kana na magũthe Zambia. Zambia. Okay, rĩu nĩgetha ma qualify. Nĩgetha ma qualify kũingĩra quarter final no nginya magũthe Zambia kana maume me draw, of which kũringana na Zambia gũkinyĩria game iria ciothe thakĩte, ndĩrĩ regũthĩra gatimu ona kamwe. Koguo nĩ ta twĩ sure. Angĩkorwo timu itũ ya Kenya nĩ ĩrathakaga na timu nene ta Morocco, DRC, na ĩgathaka ĩna mũthaki ũmwe less, nĩ kuonania ona Harambee Stars ĩngĩingĩra athaki nuthu na Zambia Nĩ yũke na megũtobora. ũthĩ, nĩ megũtobora. Ah, rĩu ũguo nĩ kuga matobora rĩ, team ngurubu ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ ya tuge nĩ mahotana, magakorwo magĩthaka na Ah, rĩu Kenya ĩ pool-inĩ ya group A. Rĩu ĩgakorwo ĩgĩcemania na group arĩa megũ qualify Mekũhotana. quarter final thĩinĩ wa group B. Ah, okay. Na Tanzania marathaka na Morocco. DRC nĩ megũkorwo magĩthaka na hena game ĩ pending ya DRC na Morocco. Na Morocco. Ĩyo nĩ ndĩthakĩtwo. Ĩyo ndĩthakĩtwo. Ĩĩ. Okay, kwĩna ũhotekeku Kenya Harambee Stars mang'ethanĩre na timu ya Tanzania? Kwĩna ũhotekeku, no kũhotekeke. No kũhotekeke. Hau, hau nĩ twetereire mũno. Mũno, mũno, Twetereire mũno. mũno. Haya, na harĩ na ũhoro ũngĩ wĩgiĩ tigiti iria ibatiĩ gũkorwo ikĩheanwo nĩ ũndũ wa mĩtugo ya Kenya. Nĩguo, ũguo nĩguo. Hihi ndiramenya mawoni maku nĩ marĩkũ megiĩ ũhoro ũcio. Niĩ hakwa wa mbere, ndingĩkenerera kĩũndũ kĩu kĩa andũ maraingĩra matarĩ na tigiti. No ta ũrĩa gwaku mũciĩ kwĩ mawatho, na ti mũndũ wothe ũkĩingĩraga. Ningĩ he ũndũ ũmwe andũ mabatiĩ mamenye, mathako maya marathiĩ na mbere ma CHAN ti ma Kenya, nĩ ma Africa, na ti Kenya ĩbangĩte mathako Mathako maya, maya. Nĩ Africa ng'ima. Koguo no ndĩhoe a Kenya arĩa maratwĩrorera, okorwo ndũrĩ na tigiti rĩ, wĩrorere gwaku mũciĩ. Kwĩna social joints nyingĩ mũno ithondeketwo. Ta rĩu niĩ ndĩ na arata akwa a Mũturu wa Njoge, tũbangĩte arĩa tũgagĩthiĩ kwĩrorera tũhurũkĩte, tondũ wakĩona mũthenya ũcio wa Sunday noguo kwĩna game ya Manchester United na Arsenal. Na Arsenal. Nĩ game igĩrĩ nene nene mũthenya ũcio. Koguo niĩ no ndĩhoe arĩa, angĩkorwo ndũrĩ na kĩrĩa rĩ, ndũrĩ na tigiti rĩ, Ikara wĩrorere handũ hangĩ. Nĩgetha tondũ nĩwona hĩndĩ ciothe Akenya makoretwo makĩgera ngiri-inĩ, makoretwo makiuna mawatho macio, tũkoretwo tũgĩbainwo twĩ ta bũrũri wa Kenya. Na bado nĩ ũramenya kwĩna AFCON mwaka wa 2027. Nĩ kaũndũ kangĩtũhaka ndoro twĩ ta bũrũri wa Na rĩngĩ Kenya. Gatũikie nja. Ĩni. Tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrũngĩrĩra mĩtugo itũ. Nĩguo. Hau nĩ kaũndũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora mũno mũno makĩria. Okay, reke tũkorwo tũkĩrora, nĩ ngwenda ũmũthĩ tũhutĩrĩrie ngathĩti ciothe. Ndĩrona nĩ hena maũndũ mena weight kana maritũ ngathĩti ya PD, Daily Nation na of course ngathĩti ya Standard. Na mbere ya tũingĩrĩte hau rĩ, Tanzania ndaririkana A group B, ĩrathakĩra group B, koguo okorwo nĩ megũ qualify kũingĩra quarter final, me group B nĩguo tũgacemania nao twĩ ta Kenya, tondũ ithuĩ twĩ ta Kenya nĩ ta tũ qualifyĩte, tondũ Zambia rĩ, ai, gũtirĩ ũndũ ũngĩthiĩ Gũtirĩ ũndũ, matũringe. No nĩ No tũrakĩhoera haritũ. Timu itũ, Ngai amahe ũhotani. No tũtigakorwo na confidence ũguo mũno ningĩ tũthiĩ In harĩa. fact, nĩ ndĩrakenire nĩ ũndũ wa ũguo mũtongoria wa bũrũri arakĩmongereire, aramera mwagũthaya nĩ 2.5 million, ĩ nĩgetha akĩmongerere motisha ũcio. Nĩ Tũthiĩ twĩna mbere. Mwĩhoko nĩ megũtoria. Nĩguo. Ĩni. Alright, ngathĩti ya PD rĩ, hena ũhoro wĩgiĩ IDs, angĩkorwo ĩrauga atĩrĩrĩ, headline ĩrauga "IDs, Ruto's hidden card in border areas", na riboti ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtio mũno makĩria ngathĩti-inĩ, karatathi-inĩ ga kana. Na ũhoro ũyũ rĩ, ũrarongoreria gĩthurano gĩa kĩ? Gĩa 2027. 2027, kwehererio mĩkana ĩmwe kana mawatho mamwe ma gũkorwo andũ arĩa makoragwo mwena wa rũgongo rwa bũrũri rĩ, Ĩni, kana mũhaka-inĩ, no. Mũhaka-inĩ rĩ, gũkorwo makĩoya IDs rĩ, nĩ gũkoretwo na mawatho very very strict. Na nginya macibũ magakorwo makĩrũmĩrĩra ũyũ umĩte kũ, nĩ wao, nĩ maũndũ mau mothe. No rĩu kũronekana atĩ mawatho maya maretwo discriminatory system. Nĩ ũhoro ũroka thaa ici. Mawatho maya makoretwo magĩthutũkania kĩ andũ aya maikaraga mwena ũyũ. No gũkonekana tarĩ kandi hihi President William Ruto arahũthĩra nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩa kĩ? Gĩa 2027. 2027. Tondũ o ũrĩa aingĩ megũkorwo na makĩgĩa makĩgĩa ID. IDs, makĩoya IDs kana ibandĩ, noguo kura ciake kĩ? Cikuongerereka. Cikuongerereka. Ndeto ya gwĩkĩra gĩcungi kĩnene harĩ woi wa kĩbandĩ mwena ũcio wa North Eastern wambĩrĩirie mwaka wa 1990, 1990, tondũ nĩ kuonekanire nĩ ũndũ wa tharĩkĩra iria ciakorirwo ikĩhanĩka mĩena ĩyo, na nĩ mũhaka-inĩ, thirikari ĩkĩona nĩ wega mekĩre gĩcungi kĩnene harĩ mũndũ ũrĩa ũrenda kuoya gĩbandĩ mĩena ĩyo. Na ndeto ĩyo ĩkoretwo ĩkĩhanĩka kũrĩ Somali, Arabu na Nubians mũno mũno. Na kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩkĩka nĩ atĩrĩrĩ, Mũmbi, andũ aya makĩenda gĩbandĩ rĩ, nĩ magabatarĩkana marũa ma cibũ, ũtarĩrie, ũthuthuria makĩria wĩkĩke, kũmenyeke mbarĩ cianyu nĩa, o nginya handũ harathiaga great grandparent anyu nĩa. Kĩhumo gĩaku. Kĩhumo. No ndeto ĩno ndĩekĩtwo nĩgetha kũ-discriminate andũ aya. We yekĩtwo tondũ nĩwona nĩ mũhaka-inĩ, andũ nĩ makĩraga magoka bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na nĩ ũndũ wa tharĩkĩro cia ũtoi rĩ, gũkĩonekana mũndũ no ume bũrũri ũngĩ noke aheo kĩbandĩ na nĩ gĩtoi. Koguo gũkĩonekana nĩ wega gũkorwo na gĩcungi gĩa gũcunga andũ arĩa maraheo ibandĩ. No rĩu mũtongoria wa bũrũri, mũndũ gwĩtwo Ndagĩtarĩ William Ruto, nĩ erĩga kũheana ndũmĩrĩri yakenirie andũ acio, akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ mũkoretwo mũgĩthutũkanio gwa kahinda kanene mũno, no niĩ nĩ ndĩramũiguire, na kuma rĩu mũrĩgeragĩrio gĩkĩro kĩrĩa arĩa angĩ mageragĩrio, na nĩkĩo kĩ ũkĩendekana birth certificate yaku na marũa ma cibũ, tũgakũhe kĩbandĩ. O icio tu. O icio peke yake, nĩguo mũtongoria wa bũrũri augire. Rĩu rĩ, andũ arĩa mararora ndeto ĩno na ritho rĩa gĩciaca makauga atĩrĩrĩ, na niĩ ona niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa maramĩrora na gĩkĩro gĩkĩ, mũtongoria wa bũrũri rĩ, nĩ arĩ andũ ake na kũu. Ta rĩu ũngĩrora thirikari-inĩ yake rĩ, kwĩna andũ mena uge mũnene mũno kuma mwena ũcio, kwĩna Duale, kwĩna andũ ta mũnene wa CID. Andũ acio othe nĩ andũ anene mũno. Nĩ onekete, in fact, mũtongoria wa bũrũri, mũndũ gwĩtwo William Ruto, nĩ onekete kũiyũkia na kũrehe Andũ a mwena ũcio rugarĩ-inĩ wa thirikari na gĩkĩro kĩnene. Ona NIS. Ona NIS, exactly. Koguo gũkonekana atĩrĩrĩ, nĩ ta beti araigĩrĩra, tondũ nĩndĩraigua he gĩcigo kĩmwe kĩamũheire, gĩcigo kĩa Mount Kenya, eke tũtige kuga gĩcigo kĩmwe, kĩamũheire 47% ya kura iria arĩ nacio. Arĩ nacio. No nĩ ararora na ritho rĩa gĩciaca, akona atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ ta maumĩte mwena wakwa. Na rĩu nĩ kũrarĩkana ndama ĩrĩa ya gĩũteti arabanga nĩgetha kũ replace kura iria atete mwena ũyũ na mĩena ĩngĩ tofauti, nĩ arageria ũrĩa angĩarĩra gĩũthi mwena ũrĩa ũngĩ wa North Eastern. Koguo nĩ kaũndũ tũgweterera kuona ũrĩa gegũthiĩ, tondũ ũhoro wa ũgitĩri wa bũrũri rĩ, ti ũndũ tũngĩngamwo naguo nĩ ũndũ wa siasa, tondũ wa mbere mũmbi, the moment mũndũ aheo gĩbandĩ, gũtirĩ hĩndĩ mũngĩcoka kũmwĩtia. Koguo nĩ kaũndũ gabatiĩ kũrorwo na gĩkĩro kĩnene mũno. Thirikari ndĩkahe itoi ibandĩ, tondũ nĩ ũrakĩmenya bũrũri nĩ ũkoretwo ũkĩgiana na maũndũ maya motoi gwa kahinda kanene mũno. Mũno makĩria. Ĩni, ĩni. Na he ũndũ ũngĩ ndakorwo ngĩona hau hegiĩ rĩrĩ, harĩ ĩretwo atĩrĩrĩ, burden of proof. O ũhoro ũcio bado, hena ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ, atĩ rĩu andũ arĩa maikaraga icigo-inĩ ici rĩ, kana gĩcigo gĩkĩ rĩ, nĩo megũkorwo makĩigĩrĩrwo kana makĩheo wĩigĩrĩrĩki wa gũthũrima, kũmenya aya nĩ community members, aya nĩ akuma gũkũ, aya nĩ andũ tũngĩhoka. No hena thĩna. Twĩre. Andũ aya Mũmbi. Hihi mahota gũkorwo tempted gũkorwo magĩtĩkĩria relatives ao kana andũ ao arĩa marĩ mũhaka-inĩ. Nĩwona, tondũ nĩ mũndũ witũ rĩ, Akĩrĩ ĩ niĩ witũ. ndirĩ Kenya, no nĩ Gwĩtĩkĩria. Mũndũ witũ. Ũka, nĩ ihinda rĩaku, ũka wĩyandĩkithie. Ndimũĩ wega, Nĩkĩo ahota twĩrwo gũkorwo tũmwe. nĩ gĩtoi, no tondũ nĩ mũndũ witũ rĩ, I mean, Na nĩwona nĩ andũ arĩkũ aya? Na ithuĩ tũtirĩ na discrimination, by the way. Na nĩ andũ aya nĩ marĩ ũrũmwe mũnene mũno. Andũ aya a Somali na kĩ nĩ marĩ ũrũmwe mũnene mũno. Koguo nĩ kaũndũ gegũbatara karorwo. Na ndũkariganĩrwo, last week on Friday nĩ twaroraga kaũndũ ka ũrĩa gũkoretwo kwĩ ũritũ mũno kũnina ũtoi. Na gĩtũmi kĩmwe twaugire, na ngathĩti yataragĩria wega, nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ andũ acio nĩ ũndũ wa ũrĩa mabundithĩtio ndini yao na kĩrĩ, nĩ maiguaga arĩ ũritũ mũno kwendia mũndũ onokorwo nĩ gĩtoi, kũmũneana kũrĩ authority. Koguo nĩ kaũndũ Na nĩ makoragwo na ngwatanĩro ya hakuhĩ nene mũno mũno, makĩria. Nene. In fact, ũngĩrora nginya ũhoro wĩgiĩ ũrĩa makũrĩte in terms of biacara ciao rĩ, angĩkorwo nĩ mwena wa Eastleigh rĩ, ũmwe wa ũndũ mwega tugaga rĩ wao rĩ, nĩ mateithanagia. Mũno mũno. In fact, nginya gũkora ũgwĩkora, niĩ nawe na Chege tũraikara nyũmba ĩmwe, na ona ti atĩ twĩ mbarĩ ĩmwe, nĩ ũkoraga mena ũrũmwe ũcio Mena mũno mũno. ũrũmwe. Matirĩ mĩhaka. Koguo kau kahota gũkorwo karĩ kaũndũ gegũkorwo gatarĩ kega, angĩkorwo nĩo megũkorwo makĩhokeka atĩ gũthũrima nĩ a members a community ĩno, Nĩguo. nĩ ũndũ wa temptation ĩyo hihi You're right. wakorwo ũgĩtarĩria. Alright, hena ũhoro ũngĩ wĩ haha karatathi-inĩ ga gatano ĩ. IEBC defends 90 day by election timeline. IEBC nĩ tũrakĩmenya nĩ ĩrakorirwo ĩkĩanĩrĩra ũhoro wĩgiĩ by elections Nĩguo. igakorwo ĩgĩtabanio, ngwĩciria nĩ tarĩki 27 mweri wa Novemba. Nĩguo. No rĩu nĩ ĩratetera ũhoro wĩgiĩ thikũ ici 90, tondũ ithurano ibatiĩ gũkorwo igĩtabanio thutha kwĩna vacancy kana mwanya ũcio watangathwo rĩ, thikũ 90 thutha ũcio. No rĩu nĩwona nĩ hĩndĩ aya maroire kĩ kwĩna ithurano kuma mwaka wa 2023 itarĩ ciekwo. Itarĩ ciekwo. No rĩu kũringana nao rĩ, kĩwatho rĩ, hatirĩ na mahĩtia me mekĩte meki, tondũ matiarĩ kĩ Matigũtiarĩ na commission. Nĩma ndeto ĩno ĩraumanire na ciũria ciroranagio. Ah, tondũ toguo watarĩria, kĩwatho, gĩthurano by election ĩbatiĩ gwĩkĩka thikũ 90 within kuma mũthenya ũrĩa gĩtĩ gĩatuĩka vacant, Vacant. nginya thikũ ya 90 gĩthurano gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩkĩte. No rĩu ũndũ ũcio ndwahanĩkire tondũ gũtiarĩ na commission. Rĩu magagĩtarĩria makauga tũngĩakorwo tũhĩtĩtie kĩwatho korwo kuma hĩndĩ ĩrĩa commission yathondekirwo, rĩu ĩ commission ĩno ĩragĩthondekirwo, korwo kuma hĩndĩ ĩrĩa twaingĩrire itĩ-inĩ ici rĩ, nĩ twanina thikũ 90 tũtekĩte ithurano ici. No tondũ gũkinyĩria mweri 27 November. Tũgĩka ithurano ici thikũ 90 itigakorwo ithirĩte rĩ, kuma rĩrĩa twaingĩrire obici twatuĩkire makomishona a IEBC rĩ, gũtirĩ watho tũgũkorwo tunĩte. Ĩni. Okay, nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro ũcio na njĩra njega mũno makĩria, Nĩguo. ũrĩa maũndũ megũkorwo magĩikara. Karatathi ga gatandatũ rĩ, hena ũhoro wĩ hau. Ta twambe twĩre atĩrĩrĩ, impressed nĩ kuga atĩa? Impressed na gĩ na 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 ruga na hũthũ ruga rĩ, ya ĩrĩa mũndũ ti petty cash. Nĩ petty cash. Nĩ petty cash. Nĩ petty cash. No nĩ harĩ No nĩ tofauti. Petty cash ya counties. Ya counties. Exactly. Aha, mahũthĩro manini. Mahũthĩro manini, atĩ nĩguo ũrabatarĩkana kũgũrwo tũ stationery, nĩguo ũrabatara kũgũrwo nĩguo ũrabatara mũruti wĩra fulani atũmwo Homa Bay atware kabahasha gavana arariganĩire. Tũu nĩtuo tũ impressed. Na rĩu ngathĩti ĩratarĩria kauga atĩrĩrĩ, mũthũrimi wa mathabu na nĩwe auditor general rĩ, Gathũngũ rĩ, athũrima mathabu ma mwaka wa 2023 2024, nĩ aronire hena ihoro inene mũno mũno rĩ thĩinĩ wa impressed, tondũ wa kĩ hĩndĩ ĩno mwatũmĩra petty cash ĩno rĩ, kana impressed ĩno ya county rĩ, makaunti maingĩ matirekondete, na nĩ makĩria ya makaunti 12 nĩ maronekana nĩ mararemirwo kana recording yao ya mbeca ici makĩria ya mirioni 200 itiramenyekana. Matingĩ account kana Matingĩ matingĩhota account. gũtarĩria ũrĩa mbeca ici Nĩ ciahũthĩkire. Matũmĩri, tondũ rĩu gũthiaga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ kĩndũ ta imprest rĩ, nĩ watũmĩra, ũbatiĩ wandĩke atĩrĩrĩ, nĩ ndatũmĩra imprest na njĩra ĩno, mũndũ fulani nĩ athiĩ nja tarĩki fulani, mbia atũmĩra cigana ũna, maũndũ ta macio mothe. No mũthũrimi wa mathabu ũgwĩtwo Gathũngũ arora rĩ, ndarona rekondi icio. Hena kaunti igwetetwo haha na harĩ mbeca ici rĩ, iria iratuĩka nĩ 200 and 30 million. 30 million rĩ, hena 85 million icio nĩ cia Turkana County, 39.3 million Samburu County, 25.8 million icio nĩ cia Mombatha, 21.6 million Bungoma, 19.8 Tana River, 12.8 million rĩ Embu. Embu onao menacio Aya. matarekondete wega. 6.3 rĩ Siaya, 6.3 ningĩ nĩ Nandi, 5.1 Kisumu, ha kũrĩa gwitũ Nyandarũa rĩ, Au. 3 million rĩ. Atĩ mũkauga nĩ mwagũrire Itiramenyeka. chipo na waru wĩ 3 mũgũnda. million. Haya, na ona Busia onayo ĩna 3 million. Oro hamwe na Kiambu rĩ, 801,000. Na mbia ici ti nini, andũ matikaigue tarĩ mbia nini, tondũ petty cash nĩ tũbeca tũrĩa tũnini, eh? Tũbeca tũrĩa tũnini tũbatiĩ gũkorwo Koguo tũgĩtũmĩka. ici nĩ mbeca nyingĩ mũno. Ĩni, ciĩ mwena-inĩ wa impressed nĩ mbeca nyingĩ mũno. No ũmwe wa maũndũ marĩa Gathũngũ aramũrĩka nĩ arauga atĩrĩrĩ, ona nĩ tuonete hakĩaga accuracy mũno. Ta rĩu gũgatuĩka atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ atũmirwo, mũndũ nĩ guokire andũ makĩnyuaga cai ga ciringi 100, no tweka mathabu tũkona cai ũcio ndwarĩ wa ciringi 100. Hau gatagatĩ-inĩ hakorĩra mbeca. Ĩni. Rĩu niĩ kĩũria kĩnene ndĩyũragia hĩndĩ ciothe ndona mũthũrimi mũnene kana auditor general arekereria riboti ta ici, njũragia atĩrĩrĩ, ciarekererio o ũguo tu? O ũguo tu. O ũguo tu, tondũ nĩ tũbatiĩ kuona andũ makĩtuĩka answerable. Ĩni. To riboti. To riboti tũrona. Atĩ riboti ĩrauga o icio nĩ mbeca cia mũingĩ, ciathire kũ? Ciathire kũ? Na rĩngĩ nĩ mũndũ ũrĩa nĩ Na maũndũ rĩngĩ nĩ mũndũ matarĩ ũrakena mega. nacio handũ Homa Bay. Ĩni, Homa Bay. Ena gachungwa. Nĩ tũkũmũrĩka cia Homa Bay. Hena ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ, IEBC rĩ, nĩ ta ĩrathing'ĩrĩrio ĩhinge kĩ ceceni ya Bomas hĩndĩ ya ũtari wa kura. Nĩguo. Kwĩna arĩa marendekithia kĩrĩa ũhoro wa ũtari wa kura rĩ, Na nginya ũhoro wa kwanĩrĩrwo wa kura rĩ, ũkorwo ũgĩkĩhanĩka kĩ thĩinĩ wa polling station. You're right. Yes. Ũguo nĩguo ngathĩti ĩrauga. Nĩguo, nĩguo. Yes. Na andũ arĩa marauga ũhoro ũyũ rĩ, maregiritania na itua rĩrĩa rĩatuirwo nĩ igoti, atĩ maumĩrĩra marĩa managĩrĩrwo harĩa thĩinĩ wa polling station nĩmo makoragwo me final. Me mama. Nĩmo makoragwo me mũico. Koguo ĩtagwo form 34 A. Nĩyo ĩkoragwo harĩa thĩinĩ wa polling station. Koguo kĩũria kĩrĩa maroria nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo maumĩrĩra marĩa marekwo atĩ me harĩa polling station nĩmo mũico rĩ, tuoka Bomas gwĩka atĩa? Oho nĩ marendekithia rendekithia rĩngĩ, nginya polling kwanĩrĩrwo gwa kura thĩinĩ wa constituency level marenda kũninwo. Ĩ atĩ tondũ kura cithiragĩre mũico ũkoragwo wĩ harĩa polling station. No niĩ no ndute woni wakwa, niĩ ndingĩona bata wa kũnina. Kĩrĩa ingiuga ingĩendekithia rĩ, nĩ ũguo andũ aingĩ mathiaga kũu Bomas rĩ, kũnyihanyihio. Kũnyihanyihio. In fact gũkorwo gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ, makanĩrĩra TV-inĩ tũkeyonera. Tondũ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma niĩ na woni wakwa njuge ndingĩenda maninwo rĩ, yes, nĩ mwagĩtarĩra kũrĩa polling station. Cikuonganĩrĩrio ciothe kũ? Tondũ ngwĩciria Bomas nĩ kũrĩa ciothe cia ma polling station cikagio. Koguo kuga atĩ nĩ ciauma polling station nĩ ciaikio Bomas, ndirona handũ iracenjeria, tondũ mũcikanaga fomu ĩyo ya polling station, mũkamĩikia kũrĩa Bomas. Koguo nĩ kaũndũ gegũbatara gakĩrorwo na kinyi mũno, tũtigagĩite tũkĩonwo. Na nĩ gũkoragwo na tension mũno hĩndĩ ĩyo Mũno. nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoragwo magĩkinyia atongoria arĩa of course mararũĩrĩra iturwa icio. Hau ona nĩho harehaga Hau nĩho thĩna. harehaga thĩna mũno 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 makĩria. Koguo wĩna point Tondũ hau. nĩ ũkũririkana nĩho maikanagĩria itĩ, nĩ ngũririkana mũndũ gwĩtwo Ledama Ole Kina aikĩirio gĩtĩ akahurunjwo kũu thĩ mũno. Kwarĩ kũhiũ mũno. Kwarĩ kũhiũ mũno. Mbere ya tũmũrĩkĩte ngathĩti ici ingĩ rĩ, nĩ ingĩenda ũcoke thutha hanini, karatathi ga kerĩ. Hena ũhoro wĩgiĩ nĩ tũkoretwo tũkĩona mĩtino ya barabara mũno mũno makĩria, na nginya riboti ĩno kana ngathĩti ĩno rĩ, ĩrauga atĩrĩrĩ, "Horrific August accidents, fatalities, jinx explained." Nĩ gũkoragwo na kaũndũ ka mweri wa August, nĩ tũkoragwo na kĩrĩa maũndũ matarĩ mega. Na gũgakĩonekana mĩtino ĩrĩa ĩhanĩkĩte, ta rĩu for instance rĩ, gatagatĩ ka mweri wa January na August 10th, andũ arĩa makuĩrĩire rĩ, kana kumagia January nginya August 10th rĩ, nĩ andũ ngiri igĩrĩ 933. Haya, guoka nĩ mweri wa August, hena andũ aingĩ mũno makuĩte. In fact kuma mweri 4 nginya mweri 80 8 people. 80 people, ĩyo nĩ namba nene mũno. August 8th alone, 25. Haya, August 7th, andũ atandatũ. Ĩyo nĩ namba nene mũno makĩria. Mũno mũno. No rĩu kũringana na riboti ĩno rĩ, hena ũhoro wĩgiĩ andũ gũkorwo matarĩ na wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ, overspeeding, maũndũ recklessness. Mũndũ gũtwarithia ngari akundĩte kanyamũ. Yes, no ririkane nginya no kwarĩ na ũhoro ũyũ wa ndege ĩno ya Amref. Koguo Mũthenya wa, if I'm not wrong, on Thursday last week. Yes, last week no kwarĩ na ũhoro ũcio. No rĩu hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ barabara rĩ, ndiũĩ kana nĩ wega ta akenya gũkoragwo tũgĩkuruhania mweri ũyũ kana rĩrĩa tuona maũndũ ta maya magĩthiĩ na mbere rĩ, ndirauga kana nĩ wega kana ti ũru, no nĩ wega ona ithuĩ twĩkoragwo tũgĩthũrima Mũno mũno. Mĩtugo itũ barabara-inĩ, na ningĩ ona ũrĩa barabara citũ itariĩ. Haya, ministry ĩno ya transport rĩ, nĩ ĩreka atĩ nĩ ĩragathĩka mawatho NTSA. Ah, NTSA, thigari iria ciĩ barabara-inĩ. Yes, hena maũndũ maingĩ mũno mũno mũno. Yes. Nĩ tũgũbatara tũrore maũndũ macio mothe, na no nginya ministry kinye handũ ĩke analysis, yũranie atĩrĩrĩ, mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩhanĩkaga rĩ, ĩkoragwo yumanĩte na kĩ? No gĩkĩro kĩnene kĩa mĩtino yumanaga na kwaga ũigĩrĩrĩki. Ĩ. Eh? Hatirĩ ũndũ ta nganja. Ta rĩu ndĩronire ka video kangĩ, nĩ handũ mũndũ wa ngari araingĩra, araingĩra na ka junction ũguo. Akaheo bara nĩ ngari ĩrĩa ĩ haha thutha, akahũrĩrwo matawa na akaheo bara. No naho haha mwena ũyũ ũngĩ rĩ, he nduthi yũkĩte ihenya, koguo nduthi ĩno ĩroka ihenya, ũyũ nĩ aheirwo bara aingĩra, cigakorana mũtwe kwa mũtwe. Koguo nginya andũ a nduthi no tũmathaithe, reke tugerie kũrora mawatho ma bara, kũrũmĩrĩra mawatho ma bara. No ngwĩciria ũngĩringithania na mabũrũri marĩa mangĩ rĩ, ndiũĩ mũno ĩ, no nĩ ũkuona andũ aitũ barabara-inĩ nĩ makoragwo me so aggressive na kata si kaũndũ kanini tu ũkona. Ta rĩu ũkĩona mũndũ nĩ arething'ĩrĩria handũ. Ĩni, hena maũ Nĩwona harĩa Thĩka, ũkĩingĩra Thĩka haha wa branch, ũtige bara ya gũthiĩ na Mũrang'a haha ũguo, ũgĩũka to gũkinya bara ya kũingĩra na Ngoingwa, he handũ wonaga ngari ĩrething'ĩrĩria ĩinamire. Na ona ithuĩ nĩ twĩkaga mahĩtia rĩngĩ nginya wĩ ũkui-inĩ wa mũingĩ, na ũrakena hĩndĩ ĩrĩa ndereba ara overtake, wonage maramemania ũguo, kũmemania kũmemania, no ndũrĩ na thĩna. Kana overlapping na no gũkira. No gũkira. Ke tũkorwo na ũigĩrĩrĩki mũnene mũno. Haya, mbere ya tũmũrĩkĩte ngathĩti ya Nation rĩ, nĩ ũrakĩona hena ũhoro wĩgiĩ ruling UDA to conduct nominations September 20th. Nĩguo. Nĩ mweri ũkĩte. Ĩĩ. Na nĩ meharĩrĩria ma by elections. Ndiramenya kana UDA harĩa ĩrũgamĩte kwa ihinda rĩrĩ rĩ, mawoni maku nĩ marĩkũ? UDA Menya rĩ. Kwĩna iturwa cigana ũna we Nĩguo. cia ũtheri cia MP, senator, na of course iturwa 16, 16 cia MCAs. Ĩĩ. Ngwĩciria kũndũ kũrĩa tũgũkorwo tũkĩrorera mũno, tuone nĩ atĩa gũgũikara rĩ, wa mbere gĩtĩ kĩrĩa gĩkũrĩirwo maitho mũno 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 nĩ kĩa mbere, tondũ wa mbere ũmenye mwene kĩo nĩ kũheo aheirwo gĩtĩ, mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Ruku, Ruku, agĩtuĩka minister thirikari-inĩ. Koguo mũndũ ũgwĩtwo William Ruto ena expectation nake. Kana nĩ ekũdeliver. Ĩĩ, kana nĩ ekũdeliver. Mũndũ ũgwĩtwo Kindiki nake nĩ akoretwo akĩhũra gĩthũri akauga kũu ndĩrĩraraga kuo na no nginya tũingĩrie mũndũ UDA. Na hena itĩ ingĩ nyingĩ tũgũkorwo tũgĩeterera kuona. Kwĩna itĩ mwena wa Kakamega, ũririkane mũndũ gwĩtwo Mudavadi nĩ aingĩrire UDA, koguo nake nĩ tũkwenda kuona ũrĩa egwĩka. Maũndũ macio mothe ĩgũkorwo ĩ kũigĩrĩra kabirũ tuone. No kaĩ ndathikĩrĩria. Ai, ai, Ground ĩrauga atĩa? Ai, mĩgogo nĩ mĩtenderũ. Ai, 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 ai. Ti kwega. No na gĩkua nĩ ikagia thari. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ ikagia thari. Ĩĩ. Na ningĩ ona tũngĩrora ta gĩturwa gĩkĩ gĩa senator ũyũ wa Baringo ũyũ ũrakuire rĩ, ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Gideon Moi nĩ ta areherera. Tũrona ũrĩa ũronekana ta wĩna mayo nĩ wa UDA. Ndiraririkana rĩtwa rĩake, no ndĩramenya nĩ wa UDA, no nĩwe ũronekana. Rĩu rĩ, Koguo hihi ti kĩonereria marĩona? Okay, rĩu kũu Gideon Moi no akĩigue mwena ũrĩkũ? Ĩĩ, rĩu of course ona tũkĩaragia ma rĩ, siasa ya kamwene rĩ, ka mũndũ witũ rĩ, ndĩrĩ yathira Kenya. Na onokorwo William Ruto nĩ agakorwo na kĩbarũa kĩritũ 2027 rĩ, kwao nĩ njũĩ ndagakorwo na gĩbarũa kĩritũ mũno. Mũno. Koguo kĩu angĩoya rĩ, kĩu angĩoya hatirĩ na thĩna. Na ningĩ ũririkane aingĩra thirikari-inĩ nĩ gũtuĩkaga nĩ arehire mũndũ gwĩtwo Gideon Moi hakuhĩ, Hakuhĩ. na makĩambia kũhũra biacara na kĩ. Koguo hau hatikĩrĩ na thĩna. Reke nĩ tũkũrora ũrĩa Kĩu maũndũ no kĩu no mekũhana. Tũmũtigĩre no kũrĩa mbere. Aya, reke tũrore ngathĩti ya Daily Nation. Headline ĩrauga atĩrĩrĩ, "Mr President, expose the corrupt Twĩre nĩa. MPs." Nĩ ũraririkana iyo rĩ, president nĩ augire atĩrĩrĩ, ambunge Nĩ mũrenda nĩ mũnyo mahũthagĩra committees cia mbunge iria marĩ gũkorwo makĩoya mahaki kuma kũrĩ magavana, kuma kũrĩ thirikari nene. Thirikari nene. No rĩu thutha wa mĩario ĩyo rĩ, ambunge amwe nĩ marakarĩte mũno. Nĩ marakararia ũhoro ũyũ. Wega biũ. Marauga, "How dare you? Ũngĩaria ũguo atĩa? Watũthũkĩria rĩtwa nĩkĩ?" No amwe marauga atĩrĩrĩ, haya, nĩ wakiuga ũguo, nĩguo kũrĩ, ndũkĩmagwete. Atĩrĩrĩ, we tondũ wĩna ũira rĩ, we mũtongoria wa bũrũri rĩ, nĩ waria kĩgomano-inĩ kĩa magavana uga andũ aya atĩ nĩ metirie mbia mũno rĩ, twĩre nĩa. Na niĩ ona no njeterere, by the way, ona nĩ ndĩrakena mũno nĩ ũndũ wa ũguo mũtongoria wa bũrũri arambirie kwĩitũrũra. Ngwĩciria rĩu nĩ ambĩtie Gũthikĩrĩria Rigathĩ wa Gachagua ũhoro wa gũkĩaria mai. Na nĩ tũkwenda tũigue rĩrĩ, tondũ nĩ ũĩ ndangĩkĩaria ndeto atoĩ. Nĩ tũkwenda atwĩre atĩrĩrĩ, nĩ aya mamwĩtagia mbia, nĩ tokorwo hihi he tũndũ anenda tũhĩtũkio mbunge ĩ, tokorwo hihi he mũndũ anenda inũke ĩ, akerwo we nawe mbere ya tũmũinũkĩtie tambe ũtũnengere kĩndũ. Koguo mũtongoria wa bũrũri, nĩ karũgano kau ũrenda kũheana rĩ, nĩ tũgetereire mũno. Ĩĩ, nĩ tũgetereire mũno. Ũhoro ũyũ no ũtambũrũkĩtio makĩria karatathi-inĩ ga kana na gatano. Na amwe a arĩa mararegana na riboti ĩno rĩ, kana mĩario ya president rĩ, mũndũ ũgwĩtwo mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya Senate ya PAC, mũndũ ũgwĩtwo Moses Kajwang. Haya, Godfrey Osotsi. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Wamboka Wanami. Aigua marĩtwa mau? Ĩĩ, ndĩramaigua. Haya, David Kosing. Acio marauga hatirĩ ũndũ ta ũcio. Hatirĩ ũndũ ta ũcio ona hanini. Na rĩu no gũkĩrorera tũgũkĩrorera. Kwĩna amwe, of course, na nĩ ũraririkana nginya ũrĩa warĩ kĩrĩa minister thirikari-inĩ, mũndũ ũgwĩtwo Justin Mũturi rĩ, nĩ augĩte anakorwo arĩ kĩ victim. Ĩĩ, anakorwo victim. Anakorwo arĩ victim ya gwĩtio kĩ. Ĩĩ, anakorwo victim wa gwĩtio kĩndũ. No rĩu rĩ, tũkũrora mĩena ĩrĩ. Hena ũyũ ũrauga nĩ aretio, na hena angĩ maugaga nĩ ametagĩra. Tondũ ta rĩu okorwo nĩ andũ ta Senator Karũngũ wa Thang'wa, Senator Methu, nĩ maugaga wenyewe atĩ ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na impeachment, mũtongoria wa bũrũri ithuĩ nĩ atwĩtagĩra mamirioni ma mbeca, amwe maugaga nginya mirioni 30. Koguo mũtongoria wa bũrũri, ono tũ maũndũ merĩ tũkwenda kũigua kũrĩ we. One, nĩ amagwĩta metagia mbia ici. Two, we nawe tondũ gũtuĩkaga nĩ wĩtanagĩra mbia rĩ, nĩ ũhaka nĩ atĩ andũ wĩraga nĩ ũkũmahe mbia rĩ, ta twĩre kana nĩ ma. Ndeto icio nĩ tũkwenda kũigua. Ĩni. Na agwete. Ĩni. Agwete nĩ acio. Agwete nĩ acio. Na auge ũrĩa nĩ ahenanirie atĩ ndamwĩtagĩra mbia, ndiamwĩtagĩra. No ũyũ nĩ ndamwĩtagĩra, no ti icio augire ndiamwĩtagĩra, icio ciarĩ nina nini hanini. Ĩni. Aya, reke tũkorwo tũkĩmũrĩka karatathi ka mũgwanja rĩ, na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa rĩ, tũmũtahutie everything rĩ. Mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga rĩ, mũthenya wa ira nĩ arerekereirie, nĩwe ũraheanire actually gĩtagwo atĩa, keynote speech hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ũtambũrũkia wa mahinya kũrĩa Homa Bay. Wauga ũ? Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Ũrĩa warĩ Odinga. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro? Yes. Aya, koguo rĩu e thirikari-inĩ biũ. Yes, keynote speech, ũguo nĩ kuga Ũguo nĩ kuga nĩ tawe deputy Ndani, nĩ ndani. e level ya deputy president. Yes. Kaĩ andũ me mũnyaka atĩa? Ta twĩre icio. Yes, na tũrĩ o hau rĩ, mũnini wa president nĩwe ũbatiĩ kũhinga kĩgomano mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaigua te mũrũgie. Aca, ndigwĩciria. Kwĩna rĩrĩ, kwĩna maũndũ matara, in fact nĩ ndĩronire kaũndũ kau gakĩrehe rugarĩ mũno ira, tondũ blogger cia mwena wa deputy president rĩ irauga nĩwe, na blogger cia mwena wa Raila rĩ irauga nĩwe. Koguo no ngwĩciria tondũ Raila nĩ araheanire keynote ira rĩ, Ndigwĩciria nĩwe. Ngwĩciria rĩu ũmũthĩ gũkorwo ĩ Kithure Kindiki. Hau no makorwo mamũhĩtĩirie, no nĩ tũgũkorwo tũkĩrorera. Akĩrĩ na andũ tũkĩmũrĩka. Kũrĩa Tharaka Nithi akĩmahe ciringi 64, no nĩ tũgĩthiĩ na mbere. Rĩu rĩ, Raila nĩ araugire, nĩ arakorirwo akĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte, araria ũhoro wĩgiĩ ungumania. No hena kaũndũ ararĩrĩirie. Ngathĩti ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ, "Stop summoning governors," Raila tells Senate teams. Kũringana nake, maseneta matirĩ na mahinya Mũtirĩ na mũtikinye. ma gũtinda magĩsummon kana magĩta Atĩ nĩ magavana mũnyaririre ciikaro. Gavana mũno. Kũringana nawe rĩ, mĩario yake ũramĩona atĩa? Nĩguo kũhana kũringana nake, arauga atĩ ũcio nĩ wĩra wa kĩ? Wa MCAs. Wa mbere, nĩ katiba yugĩte wĩra wa senators nĩ oversight, na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩkorwo atĩ governor nĩ marahũra rũhĩ senators magĩtetera kĩgĩna kĩao kĩongererwo, no kĩgĩna kĩu gĩoka rĩ, mũtirenda ma senators meke oversight. Ĩĩ, ningĩ rĩ, tuonaga ta rĩu county imwe rĩ, ma MCAs nĩ maikirio mũhuko nĩ magavana. MCA aringwo kĩrĩa aringwo haha na harĩa rĩ, akahorera. Koguo niĩ hakwa Arĩa mathondekire katiba marĩ na gĩtũmi gĩa kuga oversight ĩkwo nĩ ĩkwo nĩ maseneta na bado Na at the county level MCAs. Ĩkwo nĩ ma MCAs. No he kaũndũ kangĩ araugire, ngwĩciria ira nĩ arathiĩte harĩirie gũtetera magavana mũno. Arauga atĩrĩrĩ, atĩ MP angĩkinya tamu 2 rĩ, nĩ heagwo pension. Ũngĩkorwo wĩ two term rĩ, MP rĩ, nĩ ũheagwo pension Nĩũheagwo kuma hau. Pension, eh. Koguo nĩ arakĩanire rĩendekithia atĩ magavana wakinyia tamu 2 ũgakĩheo pension. Nĩ kaũndũ tũgĩeterera kuona ũrĩa gekwĩgariũra, tuona ũrĩa maũndũ megũikara. Ũndũ ũngĩ arakorirwo akiuga, na ti rita rĩa mbere rĩ, no arakorirwo akĩendekithia ũhoro wĩgiĩ NGCDF oro hamwe na NGAAF, atĩ ikoragwo rungu rwa makaunti. Ti ũndũ, ti rita rĩa mbere gũkorwo akiuga ũguo, na no arathiĩ na mbere kũhinyĩrĩria. No arakorirwo akĩaria ũhoro ũcio mũthenya wa ira. Ũndũ ũngĩ rĩ arakorirwo akĩarĩrĩria rĩ, ndirawona haha, no angĩkorwo nĩ ũrathikĩrĩirie mĩario yake rĩ, nĩ arakorirwo akiuga atĩ rũhonge rwa gĩthomo kwa ihinda rĩrĩ, ngwĩciria functions 14 nĩcio irĩ rungu rwake rwa thirikari cia county. Arendekithia gĩthomo gĩkorwo rungu rwake rwa county. Yes. Nĩ arendekithia gĩthomo kĩndivũvwo. Niĩ kau nĩ kaũndũ ndĩraiguire. Na niĩ kũringana na woni wakwa rĩ, ndĩrenda ndĩhe time ndĩka analyze, tondũ wa mbere, nĩgetha tuge gĩthomo kĩndivũvwo rĩ, gĩthomo atĩ kuma gĩkĩro kĩa natharĩ nginya form 4 rĩ, wa mbere no nginya twambe tũrore atĩrĩrĩ, harĩ gĩthomo kĩa natharĩ kĩrĩa magavana matigĩirwo rĩ, nĩ kaunti cigana cihotete kũgacĩrithia gĩthomo kĩu? Tũraikara twĩ mahinda-inĩ marĩa gĩthomo kĩa natharĩ thĩinĩ wa makaunti mamwe nginya manatharĩ gũtirĩ. Tarĩu nĩ ũronire kaunti nĩ iramũrĩkwo we nyingĩ imwe irathi gũtirĩ, tiga o kaunti imwe makĩhotete gwaka irathi, kũhe ciana tũcũrũ. Koguo mũngĩhota atĩa mũnengerwo gĩthomo kĩa igũrũ, primary na secondary, na gĩthomo kĩa natharĩ bado mũtirĩ mũragacĩrithia? And of course ũmenye angĩkorwo nĩ honge iria kwa ihinda rĩrĩ devolved kana ciĩ rungu rwa county rĩ, angĩkorwo nĩ rũhonge rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ, maũndũ megiĩ ũrigitani, angĩkorwo nĩ ũrĩmi, kwĩna honge itararuta wĩra already. Guo. Na ngwĩciria ũhoro wa devolution rĩ, nĩ ta nĩ tũrahanyũkia maũndũ mũno, na nĩ twahanyũkirie maũndũ mũno hatarĩ kwamba kũrora atĩrĩrĩ, tũthiĩ ikinya kwa ikinya. Nĩguo. Reke tũ devolve function ĩno, reke tũrore ũrĩa ĩkũruta wĩra. Na ona ũhoro wĩgiĩ nginya angĩkorwo nĩ ũthũrimi gwĩkwo mbere, ũgakorwo na research njega, tests. Nĩguo, ona ũhoro ũyũ twekire wa kũ devolve corruption, tondũ nĩ twa devolvire corruption rĩ, akĩrĩ kĩronda kĩnene mũno kĩragia makaunti ũici ũrĩa wĩ makaunti rĩ, na nĩ wonaga nginya Auditor General agĩtinda akĩmũrĩka rĩ, ona nĩ twakorwo twahutia maũndũ mau rĩ, tarĩ mũnene mũno. Tũtware tũtongorie. Aya, tũgĩthiĩ na mbere rĩ, ndĩrona ngathĩti ya Standard. Hena ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere kũrĩa Homa Bay. Bay. Yeah? Rauga, "Ridiculous displays." Atĩ gĩconoko kĩnene mũno. Rauga atĩ millions sunk into a glittering jamboree of convoys, atĩ ngari iria mĩtakaya mĩritũ ĩrĩa mĩritũ ĩrĩa ĩrĩa ĩrarĩ kũu atĩ macini iria cithiĩte na magavana. Mĩkawa. Ah, mĩkawa maraikara ya goro. Haya, joy riders. Atĩ mena cuhĩrĩra nyingĩ mũno. Na ũririkane atĩrĩrĩ, JM, namba ya atongoria arĩa me kũu rĩ, nĩ makĩria ma 10,000. More than 10,000. So ũmenye 10,000 nĩo accounted for. Joy riders nĩ aigana? Atĩ kũratuĩka atĩ o gavana nĩ athiĩte na makĩria ya cuhĩrĩra makĩria ya 50. Ndiũ kana tũmete cuhĩrĩra kana tũmete atĩa. Maprado. Atĩ mĩtũka ĩrĩa mathiĩte nĩ mĩtũka ya mĩritũ. Designer watches, thaa iria ira ona me kũu ũguo, ũrona tu thaa cia mamirioni ma mbeca, makiri ma mbeca, ũkarigwo what in the world. Hĩndĩ ĩyo he gavana wĩ kũu akenete o ũguo, no kaunti yake Gũtirĩ, arigitani nĩ magomire. Ĩĩ. He. Yeah. Nĩ ũhoro wa kũmakania mũno mũno makĩria. Na nĩ ũronire ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarĩ ho atĩ matharaita ma kwĩgitĩra maratwarirwo kũu maingĩ mũno. Koguo nĩ tũgũbatara tũtarĩrio devolution ĩno nĩ mũthemba ũrĩkũ. Ĩĩ. Na rĩu tũgakĩũria atĩrĩrĩ, tondũ igomano ici cia devolution rĩ, ihanĩkaga every year, every year, every year, tũkarigwo atĩrĩrĩ, cikoragwo ci cia kĩ? The aim ya conference ici, tondũ ngwĩciria muoroto wa devolution warĩ gũkinyĩria mũkenya motungata na njĩra hũthũ Harĩ ũguo na macinani. Ona mũno makĩria rĩ, kũmũkuruhania aigue e part and parcel Nĩguo, wa ũtongoria hoka nĩ matua marĩa maratuo mamwĩgiĩ, tondũ ũtongoria nĩ tugaga atĩ for the people, by the people, for For the the people. people. No rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, ũrona tu atongoria nĩo me kũu, arĩa mararekereria ndũmĩrĩri no atongoria, gũtirĩ na akenya a kawaida, atĩ kana ona andũ arĩa makuruhanirio ũthondeki-inĩ wa gatiba ya 2010 nĩgetha devolution yũke, matirĩ handũ handũ Matirĩ handũ. marakuruhanio. Ta rĩu nĩ tũronire kaũndũ bani mũno. Rĩu mũndũ gavana nĩ agĩtarĩria maũndũ marĩa ekĩte. Nĩ ndĩronire andũ makĩanalyze gavana wa kũrĩa gwitũ Mũrang'a, Kang'ata, Irũngũ wa Kang'ata, agĩtarĩria maũndũ marĩa ekĩte rĩ, magavana amwe marehithaga ũũ tondũ matirĩ na kaũndũ ga kuga, gũtirĩ kaũndũ mekĩte ona kĩ. Nĩ ũhoro wa kũmakania mũno mũno makĩria. Na mũcemanio ũcio kana kĩgomano kĩu rĩ, gĩgũkorwo gĩgĩkinya mũthia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo, nĩguo. No na tũgĩthiaga na mbere, no toguo twakorwo tũkiuga thutha wa riboti ĩyo ya Nancy Gathungu rĩ, ũhoro wĩgiĩ mbeca icio irahũthĩrwo na itiramenyekana ũrĩa irahũthĩrirwo thĩinĩ wa kaunti rĩ, Nĩma. No riboti tũrona, tondũ to ithuĩ tu tũra question, kana ona towe tu JM ũra question kana ũroria ciũria Aca, ciĩgiĩ aca. Ũhũthĩri wa mbeca Ona nĩ ici. ngathĩti tũragĩthoma. Nĩ ngathĩti tũrarora ũrĩa ĩrauga. Akenya nĩ aingĩ na nĩ tũramenya nĩ aingĩ mũno marathiĩ kũria, marathiĩ na mbere kũria ciũria Tondũ na nĩ igoti nenda-inĩ. rĩao rĩu marengetwo. Yes. No tũgakĩũria atĩrĩrĩ, thirikari rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩkĩamũkĩra feedback kana mawoni maya na ĩkauga atĩrĩ, anga hau rĩ, tũcenjie? Tũcenjie. Kuma hĩndĩ ĩrĩa devolution yambĩrĩirie rĩ, mũtugo ũkoretwo ũrĩ o ũũ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Hatirĩ ũndũ ũcenjetie. Gwĩcokera mwaka thutha wa ũrĩa ũngĩ. Okay, no ndĩrona ona ngathĩti-inĩ no ĩtambũrũkĩtie ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga gũkorwo akiuga atĩ makaunti nĩmo mabatiĩ gũkorwo makĩhandwo ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Nĩguo, nĩguo. Nĩ ũtambũrũkĩtio thĩinĩ wa ngathĩti ĩno. Hena ũhoro ingĩenda ũkorwo ũgĩtũtarĩria, bwana JM. Nĩguo, nĩguo. Karatathi ga kanana ngathĩti-inĩ ĩno ya Standard rĩ, hena ũhoro wĩgiĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua, na nowe mũtongoria wa kĩama kĩa DCP. Nĩguo, nĩguo. Rĩu rĩ, nĩ abatiĩ gũkorwo agĩcokereria gũkũ bũrũri-inĩ kiumia tũrorete, na no gũkoretwo na mũhuhu wĩgiĩ atĩ wona akinya etereirwo ũũ, etereirwo ũũ. Ahorie cũrũ tĩ mamuoe. Yes. Na ũririkane mbere ya onanĩrĩire gũcoka gwake rĩ, kana date rĩ, augire atĩ ndatua gũcoka, ngakorwo ngĩanĩrĩra ndege ĩrĩa Ndege ĩrĩa ngakorwo ngĩhũthĩra. Haya, tarĩki, Tarĩki, Eh? Mathaa, mathaa, kĩharo kĩrĩa ngomba. Yes, mwaigua nĩ mũkwenda kũnyita rĩ, Mũtingĩre. Mũmenye harĩa ndĩ. Yes. Rĩu mũthenya wa ira, mũnini wa mũnene wa kĩama, deputy party leader, mũndũ gwĩtwo Senator Cleophas Malala, nĩ ararekereirie ndũmĩrĩri na arakiuga our general, Mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ agakorwo agĩcoka mweri 21, mweri ũyũ tũrĩ, mũthenya wa Thursday, kĩharo kĩa JKIA, na akaland gwĩ thaa 6, 12 noon, na arera arũmĩrĩri othe ake a Rigathĩ wa Gachagua makeyumĩria mamu welcome. Na arauga tũgakorwo kũu tũmũnyite ũgeni. Arauga atĩrĩrĩ, intelligence itũ nĩ ĩtwĩrĩte, rĩu nĩ marara kuga intelligence itũ nĩ ĩtwĩrĩte hena mũcoro thirikari ĩracora wa kũ divert ndege ĩyo ĩland either Kisumu kana Mombatha, kũrĩa gũtarĩ, atĩ nĩgetha arũmĩrĩri mamwetereire gũkũ rĩ, No maland kũrĩa kũngĩ nĩgetha atĩ mamũnyite. Arera thirikari atĩrĩrĩ, atĩ mwatuonete ũtukũ tũmũrĩkĩtwo na icinga, mũngĩkageria mwĩke ũguo nĩ mũkamenya twĩna arũmĩrĩri guothe. Ĩĩ, ĩĩ, araugire rita rĩrĩ it will not be business as usual. Ĩĩ. Na kũrĩ na arĩa marauga atĩrĩrĩ, atĩ aracokire thutha wa mũndũ gwĩtwo mũmbunge wa Kapseret Oscar Sudi gũkorwo agĩthiĩ mwena ũcio, matikaringane ciongo aretigĩra. Ehe, no nao kũringana na kĩama kĩa DCP, ndũmĩrĩri ĩrĩa mararekereirie nĩ atĩ aracoka nĩgetha akorwo akĩka campaign harĩ itĩ iria cira ithurano iria ciũkĩte cia by election. No he kaũndũ ingĩenda tũhutie. Na ihenya, na ihenya, Ĩĩ, wa mathaa. Hena observation ĩmĩkĩtwo. Opposition nĩ ĩkoretwo ĩkirĩte mũno kuma rĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua athire. Koguo nĩ tũrakĩrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ maingĩririe heho kana nĩ kĩ? Koguo nĩ tũgũgĩeterera akinye nĩgetha maũndũ mathiĩ na mbere wega. Okay. Ĩni. Thengiũ mũno makĩria, bwana JM. Nĩguo. Nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ tũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa woka haha. Thengiũ. Na ũgakorwo ũkĩgaya ũgĩ waku na eroreri aitũ. Ona niĩ nĩ ngoragwo ngĩthoma maingĩ kuma kũrĩ we. Thengiũ, thengiũ, thengiũ. Asante sana. Kiugo kĩa Asante. mũico kũrĩ mwĩroreri, Chamu nĩ arandengeria. Njokerie ngatho arĩa matwĩrorera na ngeithie Chamu, ngeithie Zack, ndĩmacokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka na Chege na Chege na kila. Asante. Sawa sawa, thengiũ mũno makĩria, bwana JM. Aya, thengiũ mũno makĩria inyuothe mũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Arahũka Rĩkĩratha. Tũthiĩte wega mũno mũno makĩria. Tũgũkorwo tũkĩingĩra ikereka ritũ rĩa kerĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũteti ũrĩa ũregariũra, ũrĩa maũndũ mahana kũrĩa mwena wa Homa Bay, na mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya, devolution, arĩ mĩaka 13 kuma hĩndĩ ĩrĩa mũbango ũyũ kana mũtaratara ũyũ wakorirwo ũkĩambĩrĩria. Tũgũkorwo na Jackson Kamau Ngoima, ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũteti, oro hamwe na Kimani Mwangi, ũrĩa nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti. Ndũgathenge mĩtambo-inĩ, nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Ũrerorera Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments but never lose infinite hope. Ili kuset Never Lose Hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste, just real time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily, news that moves with you. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ, thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ya atĩ TB nĩ gĩkorora. TB, hatirĩ kĩga gĩtangĩhutio nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Ah? Ala. Andũ arĩa mena cancer ya mahũri, 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ, no ũke for prevention, which is better than cure. Nĩkĩo tugaga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya, magĩthiaga check up. Even at least once a year ũgathiĩ check up ũkarorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra na niĩ Wangeci wa Kariũki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima, Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ngatho muno makiria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ na gũtwarana hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa arahũka rĩ kĩratha. Tũthiĩte wega mũno mũno makĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩng'etia ũrĩa maũndũ mahana bũrũri-inĩ, oro hamwe na marĩa maragĩthiĩ na mbere kũhanĩka kũrĩa mwena wa Homa Bay, kĩgomano kĩa Devolution gĩgĩthiaga na mbere. Ririkana no ũthiĩ na mbere kwaranĩria hamwe na ithuĩ mwena wa Facebook, Kameme TV Kenya, mwena wa X at Kameme TV Kenya, na mbeo ũrona ĩgĩcera hau rĩ, no ũkorwo ũkĩnyandĩkĩra ndũmĩrĩri, nĩ ngũkorwo ngĩrora ndũmĩrĩri yaku kana ngĩmĩthoma tũgĩthiaga na mbere rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asanteni sana inyuothe mũrathiĩ na mbere kwaranĩria hamwe na ithuĩ. Nĩ wega tũkorwo tũkĩingĩra ikereka-inĩ ritũ rĩa kerĩ na tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ megiĩ ũtongoria wa bũrũri, ũteti ũrĩa ũregariũra o toguo ngugĩte. Na thĩinĩ wa studio ageni akwa nĩ makorwo magĩkinyia. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Jackson Kamau Ngoima ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũteti. Good morning. Good morning. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Yes. Yes. Muma mwena ũrĩkũ? Ũmũthĩ nyumĩte mwena wa itũra rĩa Thĩka, na andũ a Thĩka nĩ makenete mũno. Yes. Nĩ kũnyona ngĩũka Kameme. Tondũ nĩ manjĩraga nĩ ndĩramera ũrĩa bũrũri ũraikara. Na nĩ mendete gũthikĩrĩria na kwĩrorera TV ya Kameme mathaa ma rũcinĩ. Ĩni. Asante sana. Twĩna hamwe na Bwana Kimani Mwangi ũrĩa nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti. Good morning. Good morning. Tũtiĩrĩgaine. Nĩ kahinda karaya. Yes. Ũrandiĩ na ũru. Ndĩrĩ o kuo na ngagĩkena nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ira nĩ ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo gwĩtagwo Makutano, ũrorete handũ hetagwo Jikaze. Ndona tũrakĩrĩ na andũ marakĩnjĩrie nĩ makenaga mũno nĩ gũtuona gũkũ gwa Kameme na marakĩnjĩra ndĩkĩmũgeithie. Tũrarĩ gũthika njamba ĩtagwo Mũirũrĩ kuma kũndũ gwĩtagwo Moro. Rĩu nĩ tũragĩcemanĩtie kũndũ kũu. Koguo andũ nĩ makenaga rĩrĩa megũtuona, na ona rĩrĩa mũkũmahe chance ta ĩno tũkahota kwaranĩria nao na kũmera ũrĩa bũrũri ũgĩikaire. Ĩni. Thank you mũno mũno. Asante. Mũno makĩria. Na reke twambĩrĩrie nawe Bwana Kimani. Yes. Nĩ ndĩramenya nĩ ũrarũmĩrĩra mũno ũrĩa kĩgomano kĩa ũtambũrũkia wa mahinya kĩrathiĩ na mbere. Atongoria matiganĩte, president nĩ akorirwo akĩaria mũthenya wa iyo. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ araugire maũndũ matiganĩte. No na mbere ya twarĩrĩirie mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere rĩ, kũringana nawe rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ wa mwanya ũngiuga ũraumana na kĩgomano gĩkĩ? Wa mbere nĩ wega kuga kĩgomano gĩkĩ rĩ nĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩrĩ a very important moment harĩ bũrũri, tondũ gĩkoragwo gĩa kuoya stock, kana purpose yakĩo nĩ kuoya stock. Mwaka nĩ wathira, devolution ĩhotete gũtũteithia nginya ha. Twĩna mĩaka 12 kuma rĩrĩa twanjirie devolution, na nĩ njugaga kaingĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na kĩũngano gĩgũkorwo kĩ ngũrani na kĩrĩa twĩ nakĩo gĩa kuoya stock ya mĩaka ĩyo yothe, tũrore what are our hits, our misses, tũcoke twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩekĩte wega kũrĩ ũrĩa twĩkĩte, mathĩna marĩa devolution ĩnamo nĩ marĩkũ, na gũthiĩ na mbere tũngĩgathĩka mawatho marĩkũ, na marĩa mekuo tũngĩcenjia atĩa nĩguo tũhote gũthibiti mathĩna maya. Tondũ ũngĩũria nĩkĩ gĩatũmĩte bũrũri ũkinye handũ wende kũgĩa devolution, nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga, nĩ kũrĩ kĩndũ na gĩthũngũ twĩtaga economic disenfranchisement ya regions. Wakoraga nĩ kũrĩ matũra mũndũ wĩ Turkana ũngĩaiguire woka Nairobi akwĩraga thiĩ ũgeithie andũ a Kenya, tondũ matioĩ ta me Kenya, nĩ ũrĩa matigĩtwo Iria thutha. Marginalized. They were so marginalized atĩ andũ angĩ marakwĩra kuma rĩrĩa Kenya yagĩire wĩyathi nĩ hĩndĩ maronire bara ya rami. Yet nĩ kũrĩ matũra mangĩ nginya tũgĩkũra tweragwo atĩ anga mboco cianĩkagwo bara ya rami nĩ ũrĩa ci nyingĩ iria ithiĩte na kũu kwao. Rĩu andũ ogĩ a bũrũri maikara thĩ makiuga atĩrĩrĩ, reke tũthondeke thirikari cia matũra, tũcigayagĩre mbeca, o itũra budget yathomwo rĩgakorwo na mbeca ciayo iria gũtarĩ mũndũ ũngĩmatunya, right? Mbeca icio rĩ, citiaheanagwo nĩguo tũgĩe mũndũ wĩtagwo governor na mũka ũrĩtagwo first lady na mathondekerwo kĩnyũmba kĩigana kĩrĩma, na MCA ũrĩgũraga Vanguard na acoke atuĩke nĩwe ũretĩĩra anake arĩa angĩ itũra. Kĩu tikĩo kĩarĩ gĩtũmi. Gĩtũmi kĩarĩ tũbara tũu ũguo twana kũu matũra-inĩ tũrĩa andũ matũraga makwamaga makiumĩria waru na mbembe na irio iria ingĩ rĩ, tũu nĩtuo twaheanagĩrwo mbeca. Thibitarĩ iria ciatũire cirĩithagio ng'ondu, tondũ nginya itiathiagwo nĩ ũndũ itirĩ ndawa na mandagĩtarĩ, nĩcio ciarĩ istokwo. Twana tũrĩa twathomagĩra kũndũ no nginya ũgekĩre nginya mbicũri nĩ heho, tũthondekerwo tũnatharĩ twega, matũra mathiĩ makũrĩte. Rĩu twagĩrĩirwo kwĩyũria, devolution ĩtũteithĩtie kũgĩa na kĩ vis-a-vis twarĩ, ĩtũteithie gũkinya ha? Tondũ nĩ ũngĩnjũria, ingiuga twareducire gavana, tũkĩmatua na gĩthũngũ kĩndũ twĩtaga paymaster generals. Wĩra wa gavana ũkoragwo wa kuoya mbeca birioni 12 ta wa gwitũ Naikuru kana birioni 13, agathiĩ akarogota ciake ithano. Watho ugĩte akinyia birioni ta 18 agĩrĩirwo kuoya birioni 6 or closer to 6 billion acitware development expenditure, 30% ya mbeca icio. Ũngĩtara itũra rĩhetwo birioni 6 ũrĩa rĩngĩka rĩ, andũ matirĩ mageria kũ imagine devolution yagĩrĩirwo kũmateithia gũkũra kũndũ kũigana atĩa. But now the problem, ũkoraga mũndũ ũyũ rĩ, maheirwo unchecked power cia kwandĩka. O mwaka nĩ mandĩkaga andũ, ũkarigwo andũ a wage bill, wĩiguage wage bill ya governor ĩrarĩ hakuhĩ mbeca iria ciothe araheo. Wongerera corruption, ũcoke wongerere expenditure ici ingĩ, wĩiguage gavana uma na birioni 18, aroire tu birioni 1 mwaka nĩyo araikirie development. No na development ĩyo araheanire tũcui. Rĩu arokona there is a lot of mismatch gatagatĩ ga kĩrĩa twendaga kũgĩa na kĩrĩa twĩ nakĩo. Koguo nĩ twagĩrĩirwo kũgĩa na gĩikaro ta bũrũri gĩa kũrora devolution ĩyo, na tuge mĩaka 10 ya mbere ya devolution rĩ, ĩteithĩtie bũrũri nakĩ. Na reke tuke harĩ we Bwana Jackson Kamau, hena ũhoro wĩgiĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩa ici ciakorwo igĩtabanio rĩ, ta igomano ici rĩ, ngwĩciria ĩkoragwo ĩrĩ platform ya atongoria aya gũkorwo makĩoya feedback, makĩoya mawoni ma mũingĩ, magĩthikĩrĩria mũkenya nĩkĩ arenda, mũndũ ũcio umĩte kũu macinani rĩ, nĩkĩ arenda. No kũringana na mĩaka ĩyo tũkoretwo na devolution na igomano icio gũkorwo igĩtabanio rĩ, nĩ ũrona ta thirikari na atongoria makoragwo makĩoya concerns icio na mawoni mau na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire? Thank you mũno. Niĩ ndionaga makĩoya na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire. Ah, ciũngano ici cia magovernors ah, kana devolution conference ici cikoragwo cirĩ talk show, nĩ mĩario tu andũ gũthiĩ kwaranĩria na igacoka cikoywo ta opportunity ya governors ku address president nĩgetha matware mathĩna mao personal na magacoka magakorwo na opportunity ya kũhũra siasa na thirikari kũhũra siasa na magovernors. Rĩu wakora magavana rĩu mothe rĩu nĩ makuhĩrĩria president, nĩ makena na nĩ manjia siasa cia 2027. Ũngĩrora structure ya debate ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, hatirĩ kĩndũ kĩa mwananchi kĩraria ũhoro wakĩo. Ũraria ũhoro wa ta rĩu ndĩraiguire Raila nĩera magovernors rĩu ona to nginya mathiage mbere ya senate, metwo to nginya mathiĩ. Ũgacoka igua nĩ anjia kuga rĩu ona tũrenda education at primary level na secondary level ituĩke devolved. Kuma rĩrĩa twa devolvire health rĩ, nĩ gĩkeno kĩrĩkũ twĩ nakĩo ta aikari a bũrũri wa Kenya na ũrĩa thirikari ya county government ĩtwarĩte health sector ya health, dispensary, thibitarĩ ciathũkire gũkĩra ũrĩa ciarĩ cia devolve. Ah, indo icio ingĩ nĩ nĩ manatharĩ kana ECDs cia devolve rĩ, ai, ona ndiũĩ kana nĩ kũrĩ iranagwo nĩ thirikari cia counties anymore. Ũngĩrora devolution yarĩ kĩndũ kĩa bata mũno, nĩkĩo yaheagwo almost 15% of the national budget. No ma governors arĩa kwanjia pioneer governors kuma ũrĩa twagire na nyamũ yetagwo transition authority kũ make sure that functions iria ciarĩ cia local government nĩ cia transfer gũthiĩ kwĩ devolved units, that is the counties. Hau hothe kuma governors a mbere yarĩ ũhoro wao, ti ũhoro wa mũingĩ. Na ũngĩrora governor rĩrĩa moka thirikari-inĩ, okaga na maũndũ ũkarigwo kana maũndũ macio nĩmo magũrĩirwo gũkorwo marĩ devolution. Twanakorwo na magavana maraheana mĩrĩo, kaigua ũrĩa ũngĩ wĩra wake nĩ kũheana thara, ũrĩa ũngĩ wĩra wake nĩ kũheana, ũkamba ũkarigwo atĩrĩ, essence ya devolution yarĩ kĩ? Yarĩ kĩ? So thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo nĩ atĩrĩrĩ, purpose ya devolution kĩndũ kĩa mbere yarĩ gũtwara thirikari hakuhĩ na andũ, tondũ thirikari yarĩ Nairobi. Rĩu mũndũ wĩ Mandera ndaiguaga te Kenya, mũndũ wĩ Turkana ndaiguaga te Kenya. No rĩu nayo yacokire ĩgĩtuĩka bottleneck ĩmwe nene mũno thĩinĩ wa economy ya bũrũri, tondũ kĩrĩa twadevolvire nĩ corruption. Governors arĩa maikarĩte icigĩrĩra icio ci kũraihu mũno na Nairobi, wĩra ũrĩa mekaga nĩ kuoya mbia magoka magaka manyũmba gũkũ Nairobi ĩno. Na korwo bũrũri ũyũ nĩ ũroraga maũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, magavana marĩa makoretwo, ũigue gavana nĩ wa Mandera, gavana nĩ wa Isiolo, gavana nĩ wa Nakuru, ũngĩthikĩrĩria mbeca iria menacio na nyũmba iria makĩte Nairobi ĩno, no ũkeyũria atĩrĩrĩ, ĩ no kũrĩ mũndũ ũoditaga CD kĩrĩa ũoditaga devolution units ici? Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, conference ĩno rĩ, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ moment ya andũ gũtwara mateta na kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ ta for example ta ithuĩ tũrĩ aikari a Kiambu, gĩkĩ nĩkĩo tũngĩenda na ũũ nĩguo tũngĩenda. Budget ĩrĩa yahĩtũkirio mwaka ũcio ũngĩ yahũthĩkire ũũ, ndĩahũthĩkire ũũ. And then tũyũrie atĩrĩrĩ, devolution, in fact that conference nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũria kĩũria kĩmwe: is devolution working? National government, county government, national government, indo iria twadevolvire imwe nĩ yaregire kũrekia. Ta rĩu ũmũthĩ ndirakĩigua minister wa health, ũkarigwo minister wa health wa bũrũri nĩwe ũraria maũndũ na health nĩ devolved. Koguo budget ya health ĩrĩ o national government, no functions cia health government, cia national government, cia health cia county government. Tũgacoka tũkeyũria atĩrĩrĩ, rĩrĩa twadevolvire rĩ, other than kuga nĩ twagayana mbia ũũ twatwara kũrĩa rĩ, nĩ twarorire service yenyewe? Tau no ngũhe example, ũmũthĩ ũngĩthiĩ Thika District Hospital, rĩu nĩ yatuĩkire level, is it level 5? Yeah, it's level 5. Level 5. Ũgũkora atĩrĩrĩ, kwĩna andũ kuma Machakos, kwĩna andũ kuma Garissa, kwĩna andũ kuma Murang'a. Ũngĩthiĩ Kiambu, kwĩna andũ kuma Narok, kwĩna andũ kuma Rift Valley. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nayo budget ya health rĩ, yatwarirwo thibitarĩ kana yatwarirwo unit? Ĩ tondũ akorwo yatwarirwo, for example, devolution mbia ciatwarirwo Garissa rĩ, na arwaru a Garissa marathondekerwo Thika ĩ Kiambu rĩ, should Kiambu be billing Garissa? Koguo rĩ, harĩ maũndũ maingĩ mũno matarorirwo wega ma devolution. Na rĩu conference ta ĩno rĩ, yagĩrĩirwo nĩ kũhe governors opportunity onao ya kwaranĩria. Nĩwanyita? Tũkerana atĩrĩ, ĩ niĩ ndĩ gavana wa Kiambu rĩ, budget yakwa rĩ, heagwo budget ĩigana ũguo, no arwaru arĩa ndĩratreat rĩ, nĩ akwanyu Garissa, nĩ akwanyu Murang'a. How do we look at this Tondũ devolution, to be honest, handũ ha kũrehe equality yakirĩtire inequality ciĩrĩ igũrũ mũno. Makĩria. Makĩria. Ta rĩu ũmũthĩ rĩ, na nĩkĩo wona nginya gũka- nĩ gũkũgĩa nyamũ ta BBI ĩrageria kũrehe one man, one shilling, one vote. Ta rĩu ũngĩrora what is the population ya Kiambu vis-a-vis population ya Turkana? Nĩguo. But the truth of the matter is Turkana nayo nĩ nene mũno in terms of geographical area. No rĩu rĩ, mbia ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩka atĩa? Atĩ ũmũthĩ, despite mbeca iria cidevolvĩtwo bũrũri ũyũ, wakora county ta Turkana ĩkĩreceive almost 12 billion every year. Ĩngĩkorwo nĩ receivĩte mĩaka 5 nĩ birioni 60. Wacoka uga mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ, gwitũ gũtirĩ irathi, ũrĩa ũngĩ akwĩra gwitũ gũtirĩ ndaraca. Then you must ask yourself, na tondũ matiakaga bara rĩ, na matiakaga ndemu rĩ, mbeca ici ithiaga kũ? Akorwo no aruti a wĩra irehaga atĩ 80% ĩrĩhaga aruti a wĩra rĩ, then we must rationalize payroll ya county government na payroll ya national government. Then we know exactly what we are doing. So conference ĩno for me is not important tondũ ndĩaragia Ndĩrĩ ũhoro wa na maũndũ ũguni, ndĩaragia maũndũ marĩa magwo gũkorwo makĩarĩrĩria. Bwana Kimani rĩ, hena ũhoro wĩgiĩ mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Ndiramenya ũramĩkuire na njĩra ĩrĩkũ ũhoro wa nĩ tũgũkorwo tũkiuga ũhoro tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ magavana matigekinyagie mbere ya maseneta, no hena ũhoro wĩgiĩ gũkorwo akiuga atĩrĩrĩ, gĩthomo nĩ gĩbatiĩ gũkorwo kĩ devolved. Ũrakua mĩario ĩyo na njĩra ĩrĩkũ? Tondũ for one, o toguo Bwana Jackson auga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ rũhonge rwa ũrigitani rĩ, rũtiraruta wĩra, angĩkorwo nĩ honge ingĩ gatagatĩ ka 14 iria irĩ devolved rĩ, nyingĩ ciacio itiraruta kĩ wĩra. Koguo mĩario yake hihi ũramĩkua na njĩra ĩrĩkũ? Surprisingly, that thought nĩ rĩciria rĩnene mũno. Kĩrĩa nyendeire Raila Odinga thaa ingĩ rĩ, Raila Odinga nĩwe waciarire devolution. Amĩanjĩtie tene mũno. Ũngĩririkana nginya makĩanjia gũthondeka katiba rĩ, amĩtaga majimbo. Anjĩtie kũraihu mũno. Tondũ endaga tũgĩe states ciĩna semi autonomy, atĩ nginya twĩna thigari citũ na nĩ tũrethondekera mawatho. Na andũ matirĩ ma understand Raila Odinga wega. Raila Odinga nĩ mũndũ ũkoretwo akĩ represent community ciho citũire ciendaga gũtongoria bũrũri na itirĩ ciatongoria mĩaka 60 kuma rĩrĩa twagĩire uhuru. Na mwĩcirĩrie wake ũkoretwo, angĩkorwo tũtikoya wathani ũyũ rĩ, tũkagunĩka atĩa? Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ ũtũire nja gũkiura na nĩ arona ta matakagĩa kanya ga kũingĩra nyũmba na no kũingĩra. Kũraura tondũ wanjagia kwĩyũria, angĩkorwo tũgũtũra nja rĩ, nĩ atĩa tũngĩka ona ithuĩ tũtige kuragĩrwo, tũhane arĩa me thĩinĩ ona tũtarĩ thĩinĩ? Mwĩcirĩrie ũcio nĩ ũkũrĩtie bũrũri ũyũ na kũndũ kũnene mũno, tondũ ũngĩrora mwĩcirĩrie wa Raila Odinga nĩ ũkũrĩtie our electoral democracy na njĩra nene mũno, ũũ atĩ kũiya gĩthurano ũmũthĩ nĩ ũndũ mũritũ mũno. Ndaigua andũ makĩrũgarũga makiuga ũrĩa mekũiya gĩthurano, ũkarigwo maikaraga bũrũri ũrĩkũ, tondũ mwĩcirĩrie wa Raila Odinga ũcio acindwo hanini agateng'era igoti-inĩ, tũkagathĩka tũmaũndũ tũigana ũna, tũgathiĩ tũkĩgathĩkaga rĩ, tũtũmĩte our electoral democracy ĩkorwo the best among the world, atĩ twekire gĩthurano nginya US makiuga, "Wait a minute, ũcio nĩ bũrũri wĩ Africa weka gĩthurano kĩhana ũguo?" No na thutha wa ũguo mathiĩ igoti-inĩ kuga kĩrorwo kana nĩ kĩraiyĩtwo. It was a phenomenal ĩratuĩkire studied the whole world. Now think about it, Raila Odinga araugire rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ, devolution nĩ yagĩrĩirwo gũkũra ũũ atĩ nginya gĩthomo rĩ, twagĩrĩirwo gũkĩ devolve. Now ũngĩrora a performance ya health sector rĩ, no give up na thought ya kũ devolve gĩthomo. But then ũngĩrora from the view ya ko devolution nĩ ĩrawaki ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩwaki rĩ, by the way, gũtirĩ rĩciria rĩega ta kũ devolve infrastructure first ya gĩthomo. Tuge kumanagia na hau rĩ, reke tũtũmagĩre gavana mbeca agaka mathukuru. Rora Kĩmani wa Matangi, ECD iria araka, yeah? Nĩwonete tũnatharĩ Kĩmani araka top notch? No ũrore kanatharĩ ka ga China na ũrore kanatharĩ tũrakwo Kĩambu, no tũhananie, right? Nao ĩ Kĩmani angĩongererwo mbeca erwo Kĩmani irathi ici cia primary rĩ, okay, rora ũrĩa Ndĩndĩ Nyoro areka na CDF yake na MP aingĩ nĩ mathiĩte magĩkopigi. Ndĩronire wa Mũcomba akĩheana deski itarĩ ithabu, ũgathiĩ ũgakora mariko marĩa akĩte ma kũrugĩra ciana irio nĩguo citũmwo ithiĩ thukuru, tondũ mwana no ũrĩa ũmwe wamũhe thwiti ndagatĩra gwaku. Koguo ũkahete ũcũrũ thaa inya na kamenya nĩ karĩrĩa ranji, mwana gũtirĩ ũkaga gũthiĩ thukuru, tondũ that is the motivation, atĩ Friday nĩ marĩaga chapo. Koguo ũcio mwana no arũe na nyina akĩrwo ndagathiĩ thukuru Friday. Nao maũndũ macio nĩmo matũmaga twatũire thukuru, by the way, nĩ ũndũ wa iria rĩa Nyayo. Ũngĩaiguire nĩ ũgũtĩra thukuru ona wĩ mũrwaru na nĩ mũthenya wa iria, kaba ũkarwaragĩre thukuru ũrĩkĩte atĩa ũrĩetereire. Tondũ gũtirĩ, there was no bigger moment ta gũthiĩ kwa gũikario thĩ barĩndi ũkĩonaga ma prefect me harĩa na mabagiti ma iria. That was our best moment in school. Motivator. Nao wathondeka tairũ, twana tuone tũgĩthiĩ irathi ci tairũ rĩ, kana ga gĩcagi konaga tairũ goka kwa mama wao ũrĩa ũikaraga na gũkũ ũguo maendeleo marĩ, tondũ nginya rĩngĩ kwao gũtiarĩ tairũ. Rĩu gagacoka gakona atĩ ona bara no ciĩkĩrwo tũmahiga twĩho twĩtagwo kambũro, atĩ gahũra ndoro gakinya thukuru ndoro nĩ yathira. Gathiĩ kĩoro rĩ, ti cioro iria twagũragĩrwo slippers nĩ a maitũ nĩguo tũhote kũingĩra cioro cia primary. Cioro icio rĩu nginya nĩ ciĩkĩrirwo tile and all that. Mwana ũcio agatuĩka motivated tondũ kũrĩa arathiĩ nĩ kwegega. Ũngĩtara ũrĩa Ndĩndĩ Nyoro areka, tuge devolution nĩ ĩraruta wĩra ũrĩa yagĩrĩirwo kũruta rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩteithia bũrũri ta kũ devolve infrastructure ya thukuru. Within a short time tũngĩkorwo na thukuru ciĩna mabati merũ ciothe, irathi renovated, you get it? But now the problem is devolution ndĩraruta wĩra ũrĩa yagĩrĩirwo kũruta. Na reke ngũtinie hanini ũgĩthiaga na mbere gũtarĩria rĩ. Na rĩu nĩ hau nĩho thĩna ũrĩ, tondũ o ũguo ũrauga rĩ, devolution ndĩraruta wĩra ũrĩa ĩbatiĩ, no na Raila Odinga nĩ oĩ ũguo. Koguo we kwaria mĩario ta ĩno akĩmenyaga mathĩna marĩa twĩnamo rĩ, Nĩ arateithia nĩ rĩciria aratũhe. In fact, ũrĩa areka rĩ, Raila is throwing a random thought. Tuoi devolution rĩu kumnagia na hau rĩ, you remember, no nĩ his idea. Koguo no tuge atĩrĩrĩ, Raila akĩrehe devolution rĩ, kana agĩ push for devolution rĩ, arĩ na A to Z, right? Nĩ amenyaga tũrenda yanjie haha ĩheo 15, twathiathia tũtindĩke yongererwo ciũke 20, twathiathia tũtindĩke. In actual sense, Raila endaga devolution ĩka replace national government, atĩ mbeca ciothe rĩ, devolution yoyage nyingĩ, national government ĩgatigĩrwo tũnini rĩngĩ twa kũrun security na maũndũ mangĩ maigana ũna, maũndũ maya mangĩ mothe maheo macokio matũra. Tondũ think about it, devolution yoyaga 10% of our budget in actual sense, tondũ nĩ 15% ya last audited books. Mĩkora ya thirikari ĩmĩkaga sure twĩ 2025, the last audited book nĩ cia 2022, hĩndĩ ĩrĩa mbeca iria twarogotaga ciarĩ nini. Koguo rĩ, tũrarĩ na budget ya 4 trillion, tũrahe devolution 400. In actual sense twamaheire 10% of the budget, but 15%, at least wĩiguage tũramaheire over 25% ya last audited books iria rĩngĩ twĩ thutha na mĩaka 4. Koguo angĩkorwo nĩ tũrona tũmaũndũ tũtũ tũnini tũrekwo nĩ devolution thutha wa wĩici ũtarĩ ithabu, tondũ mbeca iria iraiywo devolution nĩ nyingĩ mũno. Ona nĩ ũkiraga ũguo ũkarigwo nĩ yake so far. But the problem is, okay, I don't know how to put it, but let me put it this way: andũ matirĩ ma understand that politics is not for them. Politicians nĩo makiriĩtaga mathĩna maya mothe. Gũkĩra ũguo wĩcirie atĩ mũndũ ũrĩa ũthũkirie bara nowe ũgũka kũmĩthondeka rĩ, it's a wrong thought. Andũ no nginya makinye handũ ma demand for more, na nĩkĩo ndauga gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩrekĩka bũrũri ta Gen Z ĩrĩa twĩ nayo ĩrera president, "Wait a minute, ndũgũtwatha na njĩra ĩno, mũtikũiya mbeca gĩthemba gĩkĩ mũraiya na ithuĩ tũinũkage twagage gũthoma nĩ ũndũ gũtirĩ mbia." Andũ makinya level ya kũ demand hau rĩ, nĩguo maũndũ magĩraga, tondũ ko devolution tũratwara 400 birioni matũra-inĩ, 400 birioni, 30% yacio nĩ birioni slightly over 130. Atĩ gwatuĩka 130 birioni harĩ icio ciathi gũkũria matũra direct, you can't imagine. level ĩrĩa Maũndũ marĩa tũngĩrakũria mangĩkwo. matũra nayo. Koguo rĩciria rĩa atĩ no tũ no tũkinye handũ nginya gĩthomo tũgĩcokerie devolution nĩ rĩega mũno, but twagĩrĩirwo kwamba gũthinga marima mothe marĩa mbeca cirorĩra devolution. Gavana amenye atĩ ti aheo birioni 12, atĩ ũiguage gavana akĩrĩkia mĩaka 10 ena ũtonga wa makĩria ma birioni 1. Wonage njamba ingĩ mwĩ thukuru nĩcio ciarĩ mũtirũ, no nĩcio ciarĩ negeni, nĩcio ciarĩ nyui cia bangi, nĩcio ciaingĩrire gwĩkagĩra angavana na arĩa angĩ campaign, cirathiĩ na ngari cigana irĩma, na nĩcio iraka kwao nyũmba ũrigagwo rĩu ĩno yakwo nyũmba ya mirioni 10 gĩcagi ĩteithie ũ, nĩ ũndũ nĩo matuĩkire mĩitũ ĩrĩa ĩiyaga mbeca kaunti, nĩo contractor. Mekĩra bararami yambũkaga thutha wa wiki. Maũndũ ma rĩrĩa tũkahota kũmathinga, maũndũ manjie gwĩkĩka kĩwatho, na nginya twĩyũrie atĩrĩrĩ, andũ aya tũtũire twandĩkaga kaunti mateithagia ũ? Tondũ ici kaunti itingĩtuĩka employment bureaus, atĩ ndacagũrwo ndĩ gavana, ciana cia my sister na my brother na arata akwa iria ciaremirwo gũthoma ngacitwara kũu, atĩa ngaikahatage igeke atĩa? Ndandĩkwo, arata akwa arĩa othe maranjĩkagĩra campaign, ciana ciao ngacitwara kaunti, nacio rĩu ningĩ ikaheo mawĩra. Mĩitũ ĩrĩa ĩngĩ yaritaire siasa tene, ciana ciao ciaregire gũthoma citwarwo, nĩcio igũtuĩka ma CEO na andũ ũrĩ wa nĩ ũrĩ wathiĩ ũrie nginya nĩ a CEO ka county governments. Nĩ mũrĩka tu research ĩyo, you will be shocked to realize CECs, CEOs na directors, nĩ mũrĩka campaign, nĩ mũrĩka research, mũtwĩre nĩa nĩ ciana cia andũ arĩa ng'ũ. Ongorwo nĩ Kiambu, ũiguaga marĩtwa marĩa wanaigua kuma wĩ thukuru ũgĩthoma, mangĩ mathomaga JC rĩ, nĩ moraigua nĩwe CEO wa kĩna, nĩwe CEO wa kĩna, tondũ ciatuĩkire andũ meigĩte handũ mena hinya wĩho, so they captured devolution. Kamau arũgama gavana Kiambu na Kimani nĩ mũteti wa tene na nĩ aritaire na mbeca, ageta Kamau, ũka nyita tũtũ geke campaign. Kamau acinda, to nginya arĩgĩũka gwĩka kuga kuga thank you, akangora na ka list. Mwana ũyũ wa my daughter rĩ, nĩarangia mũno na ena ndigiri, thiĩ ũmũrorage ha. Angĩkorwo Kamau egũthungũka kwĩra athuri ta Kimani 10, acoke aheo tũristi tũu rĩ, nani ndoka thutha wa mĩaka 5 manjĩke ũguo ningĩ. Those are the problems we must cure with devolution. Once twakiua rĩu hau rĩ, nĩ tũkwĩyũria, is it now possible kũ devolve nginya gĩthomo na maũndũ maya mangĩ mothe, tũthiĩ tũcoketie function ciothe devolution, nĩguo mũndũ amenyage atĩ to nginya athiĩ Nairobi, ndaikũrũka haitũ headquarter ya county government nĩ ngũteithĩka ũrĩa wothe ingĩteithĩka. Kamau rĩ, hena ũhoro wĩgiĩ hihi nĩ twahanyũkirie mũtaratara wa ũtambũrũkia wa mahinya, tondũ nĩ mathĩna maingĩ mũno mũno makĩria na marathiĩ na mbere makĩyũmbanagĩrĩra, ũkona hena thĩna ũyũ weyumĩria, ũyũ ũngĩ nĩ weyumĩria, ti ungumania, nĩwona hena functions ingĩ irendekithio na kwĩna ingĩ pending, by the way, ibatiĩ gũkorwo ikĩongererwo. Hihi arĩa mathondekaga mũta system ĩno ya devolution marĩ na vision ĩrĩa marĩ nayo, no ngwĩciria kĩoneki kĩu gĩtirĩ gĩakinyanĩra nginya ũmũthĩ ũyũ. Nĩ twahanyũkirie devolution, na nĩ maũndũ marĩkũ tũbatiĩ kana nĩ makinya marĩkũ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩcoka thutha kũrora werũ nĩguo kũrũnga mũtaratara ũyũ? Ũhoro wa mbere nĩ atĩ devolution nĩ product ya katiba ĩrĩa twahĩtũkirie ya 2010. Na nĩwaigua twauga atĩ devolution yarĩ ya kũbroka debate ĩrĩa yarĩ kuo ya majimbo, debate ĩrĩa yarĩ kuo ya majimbo. Majimboism yarehaga thirikari cia matũra, na Moi wa Kibaki na andũ arĩa mathanaga kĩhinda kĩrĩa twarĩ na mbara ya katiba ĩno, katiba njerũ, monire tuona twetĩkĩria majimboism maingĩre bũrũri wa Kenya, nĩ tribalism ĩkũingĩra, na twakoretwo tũkiuma kuma mbara ya 2008 post election violence. Koguo rĩ, rĩrĩa agenda ya majimboism yarehirwo rĩ, mageririe gwetha improvement nĩguo meherie majimbo, marehe ugatuzi, weherie majimbo. Ũrehe ugatuzi, na ugatuzi nĩguo wetirwo devolution. Na devolution units rĩ, nĩgetha tũtikagĩe na mapresident mũgwanja rĩ, manana, ũrĩa province cia tene ciahanaga rĩ, kana regional presidents 10 rĩ, tũkĩrehe 47 counties iria ciarĩ district iria cia existaga by 1992, cigĩtuĩka nĩcio counties. Ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere devolution conference ĩno rĩ, nĩ kũgeria kuga atĩrĩrĩ, successes cia devolution, akorwo nĩ andũ a Kiambu rĩ, thĩinĩ wa devolution conference rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na exhibition, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩ showcase kana tũkĩonania kĩrĩa tũhotete gwĩka ta Kiambu, na ũrĩa Kiambu ĩreka, na ũrĩa Kiambu ĩngĩkorwo ĩgĩ perform wega, na bũrũri wa Kenya ũteithĩke kuma na devolution. Akorwo nĩ andũ a Nyanza rĩ, ta rĩu for example, kono ũririkane President Uhuru Kenyatta nĩ arehire kĩndũ gĩtagwo blue economy. Counties iria ciĩ within the blue economy, twĩna Lamu, twĩna Kilifi, twĩna Mombasa, twĩna Kwale, twĩna Kisumu na twĩna Turkana. Icio ciothe nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo cigĩũka, for example, gũtuonia atĩrĩrĩ, blue economy ĩno rĩ, ĩhotete gũtũ an extra 1 trillion. Rĩu tiga mbeca iria tũrahe national government, an extra 1 trillion ĩrĩa ĩroka gwĩ county, tondũ one of the devolution yagwo nĩ gũkorwo ĩkĩhota gũthondeka economy na ĩhote kũrogota revenue. Ti ũhoro wa gũtũra mauga tũragaĩrwo, tũragaĩrwo, tũragaĩrwo. Ũngĩtũra Nĩ mbeca waragia iria ũhoro marongania. Ũngĩtũra waragia ũhoro wa keki na ndũraria ũhoro wa kũmĩruga rĩ, ũraria ũhoro wa kũmĩgayana rĩ, kana atĩ mũgate na ndũraria ũhoro wa ũrĩa mbeca cia gũthũkũma mũgate ũcio iroka rĩ, hau nĩ kũgĩa thĩna. Rĩu toguo kũrĩa conference magũrũ nĩkorwo makiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ economy ya, for example, blue economy, this is what we have been able to achieve, Kenya is now better. Akorwo nĩ Kiambu, ũũ nĩguo twĩkĩte Machakos, na gũtirĩ region Kenya ĩtarĩ na its own, ĩtarĩ na ũrĩa ĩngĩhota gwĩka mwega Wa gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. Na wona twahota ku achieve ũguo, tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ, mbeca icio na iragayanwo cia devolution rĩ, nĩ itigage gũtinangagio atĩrĩrĩ, atĩ twaugire aya maheagwo ici, aya maheagwo ici, tondũ rĩmwe mũndũ auga, ta rĩu mũthĩ ũkorwo wĩna mũgũnda rĩ, mũndũ augaga atĩrĩrĩ, haha nĩ harĩ ihiga, rĩu haha ndikũhũthĩra, ndikũrehe mũndũ wa itinga, tondũ ndarehe mũndũ wa itinga arĩme rĩ, hatirĩ kĩndũ gĩkauma ho. Reke njĩke atĩrĩrĩ, haha harĩmwo, njoke njĩkĩre mbeca haha. Haha hena ihiga rĩ, mbeca iria ngũthũkũma haha rĩ, nĩho ngũka gwaka. Nĩwanyita? Rĩu nĩtũregaga gwĩkĩra mbeca harĩa productive, nĩgetha naho hau hatarĩ productive rĩ, haheo mbeca cia kũhateithia. Nĩwona? Rĩu tũgakorwo tũra niko ta rĩu tugaga atĩrĩrĩ, agriculture nĩ twa devolvire. Andũ a Mount Kenya, for example rĩ, twĩna kahũa, twĩna iria, twĩna macani, indo ici ciothe. Na tondũ agriculture nĩ ya devolvirwo rĩ, nĩ mbeca cigana ciĩkĩrĩtwo cia devolution cia gũ support agriculture? Nĩ twauga nĩ twa devolve kĩrĩa blue economy rĩ, nĩ ya maintainwo nĩ national government kana nĩ devolved? Harĩ maũndũ marĩa magũrĩirwo nĩ gũkorwo makĩarĩrĩrio. No rĩu ũngĩrora devolution conference ĩno rĩ, kĩndũ kĩa mbere, mũndũ wa mbere kũmĩ address nĩ president, ũcio ũngĩ nĩ deputy president, ũcio ũngĩ nĩ prime minister, former prime minister Raila Odinga. Ĩyo ĩtagwo broad based government. Nĩwanyita? Ũngĩrora governors othe a Kenya ndagĩka ĩno rĩ, othe me mwena ũmwe, na nĩ mwena wa thirikari. Then ũkeyũria atĩrĩrĩ, nao a Kenya rĩ, arĩa metereire service delivery rĩ, nũ me mwena ũrĩkũ na nũ ũramatetera? Nĩwanyita? No nĩ mekũ make sure gũtirĩ mũndũ, aya me upinzani matigwĩta Matiang'i, matigwĩta Kalonzo na matigwĩta Gachagua mathi maka address kĩ devolution conference. Ũkamba rĩu ũkamba ũkauga atĩrĩrĩ, box ya mbere gũtiki nĩ kuga atĩrĩrĩ, ici nĩ siasa cirathiĩ na mbere cia 2027. Akenya matirĩ thĩinĩ wa debate ĩno. Ũmũthĩ rĩ, Raila Odinga rĩ, nĩ ara propose devolution ya education, na ta Michael Origo ũguo arauga rĩ, nĩ debate njega ĩkĩhingũrwo. Raila Odinga rĩ, na mĩaka 80, nao Gen Z marauga atĩa ũhoro wa education? Rĩu no nginya kĩrĩa wathi wakũra wongagĩrĩrwo ũngĩ. Koguo mũthĩ nĩ koguo nĩ ũkona rĩrĩ, nĩ koguo nĩ ũkona forum ya mbeũ njĩthĩ mathiĩ maka address devolution conference, nao mauge ũrĩa mareciria. No ũyũ nĩguo thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo bũrũri wa Kenya. Gũtirĩ mũndũ ũthikagĩrĩria andũ aya angĩ. Atongoria nĩ kwĩyaria meyaragĩria. Eh? Marĩkia kwĩyarĩria rĩ, magoka gũtwĩra. Kana hihi kũringana nawe rĩ, ũguo makoragwo Makĩaria, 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 tondũ nĩ moĩ mateta maya, hihi nĩ ũndũ nĩ maramenya hatirĩ ũndũ kũndũ megũtwarwo, hatirĩ ikinya rĩkuoywo, ona ũhoro wĩgiĩ nginya kwagarara mawatho rĩ, nĩ kaũndũ tũtuĩte tarĩ mũtugo ta bũrũri wa Kenya. Nĩguo tarĩu watho wa tarĩu rĩrĩa waigua Raila Odinga akĩmera ona wetwo nĩ Senate ndũgathiĩ rĩ, oversighting ya devolution rĩ, nĩ county government. Na nĩ tũkoretwo twĩna kaũndũ karathiĩ na mbere. Andũ aya rĩrĩa makaga campaign ya 2000 and, 2022 rĩ, maragia ũhoro wa state capture. Na Martha Karua nĩwe mũndũ ũrĩa watarire state capture wega mũno. Nĩ kuga atĩa? State capture nĩ rĩrĩa institution ciothe cia thirikari ciatuĩka repurpose kana ciahũthĩka gũtũria thirikari ĩrĩa ĩ gĩtĩ-inĩ. Wakora judiciary ĩ mwena ũyũ, parliament ĩ mwena ũyũ, NCIC ĩ mwena ũyũ, atĩ rĩu ũyũ aria akanyitwo tondũ ndanaria mwena wa thirikari. Parliament, rĩu nonire Gathoni wa Mũcomba akĩingatwo nĩ ũndũ wa parliament, akerwo ndakanakinye mbunge thikũ 20 nĩ ũndũ wa kũũria atĩrĩrĩ, mũndũ mũnyite agatwarwo Ngigiri police station rĩ, oragĩte airĩtu, femicide, airĩtu 29, mĩĩrĩ 29. Nginya ũmũthĩ tũtirĩ twerwo atĩrĩ, mũndũ ũcio kuma rĩrĩa orire rĩ, manhunt yake ĩkinyĩtie ha, ĩgũcario ũrĩa acarĩtio. Na rĩrĩ, tondũ police station wa mbere nĩ ĩkĩrĩ nginya kĩhingo rĩ, agerie kĩhingo kĩrĩkũ, thero ĩyo nũ warĩ na cabi ciayo? Mũthenya ũrĩa aumire, nĩ arũgamire wĩra kana ndarĩ arũgamio wĩra nĩ ũndũ wa kũũria kĩũria kĩu na akauga ndegwĩtĩkĩra anjerera aheanwo nĩ Murkomen rĩ, Moses Wetangula akamũ suspend 20 days. Ĩyo nĩ parliament ĩrepurposĩtwo gũteithia thirikari. Rĩu rĩ, our biggest thĩna ũrĩa mũnene mũno twĩ naguo ta a Kenya nĩ atĩ thirikari nĩ ĩrĩ ka program gakoragwo ho. Nĩ twagwo nĩ gwĩka devolution conference mũthenya ũyũ, nĩ twagwo nĩ gwĩka state of the nation address Amenya mũthenya hena ũyũ, budget, nĩ twagwo nĩ na ta rĩu rĩ, gavana yothe no korwo o mũndũ ena kabeti, ena kabeti akuĩire. Nĩ wariganĩrwo prayer breakfast. Na prayer breakfast mũthenya ũyũ rĩ, ena kabeti akuĩte, gaka nĩ ka mũnene wa bũrũri, gaka nĩ ka mũnene wa opposition, nĩgetha rĩrĩ maũndũ marĩa mothe devolution Mahinge. conference ĩyo ĩgĩthira rĩ, hena request ĩrĩa magavana metĩkanĩrĩtie marĩ othe ya mbia iria mekuongererwo. No maũndũ maya mekagwo nĩ they're just no ma kũhũthĩra a Kenya. Devolution yarĩ idea njega mũno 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 mũno, na gũtirĩ mũndũ ũngĩ oppose devolution. In fact, ona services iria cia devolvirwo ciarĩ njega mũno. In fact, ona twagwo nĩ kũ devolve ingĩ, ona ũguo gĩthomo kĩrerwo kĩ devolve, no kĩ devolve. By the way, bũrũri ta America, even the elections are devolved. By the way, there is no national election body atĩ ũgakora atĩ wĩna kĩnyamũ kĩnyamũ gĩtagwo IEBC, ũkoragwo na almost like county election boards. Koguo nĩko, for example rĩ, we wĩ president ũngĩcia nĩ ũkaiya gĩthurano, ũkaiya gĩa kwanyu, ũkera ũkauga wĩiyĩrwo kĩa Uasin Gishu, tondũ tondũ IEBC rĩ nĩ devolved. Ya Kiambu nĩ ya Kiambu, ya Murang'a nĩ ya Murang'a. But ũcio nĩ bũrũri ũrĩa andũ othe metĩkĩtie kĩwega wa bũrũri, nĩwanyita? Koguo hatirĩ mahĩtia kũ devolve. Ona tũngiuga kumanagia na ũmũthĩ, wĩra wa national government nĩ ũmwe tu: security and policy, security, defense na policy. Maũndũ maya mangĩ mothe nĩ madevolve, it would be okay. No rĩu ũrĩa kũhana ndagĩka ĩno rĩ, devolution ũrĩa ĩhana, magavana ũrĩa mahana, atĩ ũmũthĩ gavana wa Nairobi, o rũcinĩ Nairobi ĩno ĩrokaga andũ 1000 a nduthi mararĩhwo na mbia cia revenue collection a kũhũra mũndũ ũngĩ demonstrate. Nwanyita? Gavana wa Nairobi akorwo ena goons 1000, atĩ ũtũngana ta rĩu Thika Road nĩ kũrĩ ithaa ũngĩũka, ndiũĩ kana nĩ ta thaa 2 ũguo, tondũ ndanona ũkona nduthi ciraingĩra taũni. Taũni. Na wamarora ũkarora, wamarora ũkona gũtirĩ kũndũ marathiĩ na matinathiĩ gũkua, magathiĩ magaikara mo mathiũrũrũkagĩra harĩa City Hall. Ngurubu ĩmwe ikaraga harĩa City Hall, ĩrĩa ĩngĩ ikaraga na harĩa Kamũkũnji. Ũgakora atĩrĩrĩ, mbia cia bũrũri irahũthĩrwo gũ support goons. Ũkaigua atĩ gavana wa kũna ũngĩmwarĩria wĩ ũru, ona wĩ MCA, ndũgĩkinya kwanyu mũciĩ nĩ kũhũrwo. Ũyũ nĩ bũrũri ũrĩkũ tũraria ũhoro waguo? Nĩ mwaka ũrĩkũ ũyũ Na no tũraria? tũrauga gũtirĩ na mbeca. Na no tũrauga gũtirĩ No na mbeca. Thirikari narauga ndĩrĩ na mbeca. Na ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, devolution nĩ idea njega. Niĩ ndĩ defender na supporter wa devolution. No ũrĩa devolution ĩkuĩtwo bũrũri-inĩ wa Kenya, county assemblies ciothe nĩ ciagũrirwo nĩ magavana. Ũiguaga othe matindanaga maumanĩte na kũrĩa gavana arathiĩ. Ta rĩu, for example, ũkaigua atĩ gavana nĩwe ũkuaga mbia, atĩ ndoka kwanyu kũheana, ndoka kwanyu kũheana tũcui, ndoka kwanyu kũheana basarĩ, ndũnengere basarĩ. Gavana oka kũneana gwitũ nĩkĩ? Ndũnengere MCA. Oke aheane bursary, we woka kũneana bursary nĩgetha wĩyake. So devolution in its totality nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrorwo, na ona korwo nĩ gũkoragwo na authority ya kũ manage devolution, tondũ governor matuĩkire tũkai tũtoragio kĩũria. Wĩra wao nĩ gũikara nĩ kũneneha. Rĩu ahanire ga president ga county. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ ta a Kenya rĩ, kĩu nĩkĩo twacaragia tũgĩ support devolution? Korwo ũririkane thirikari ya mbere kũgeria gwĩka kaũndũ getagwo devolution in a different name ĩtagwo CDF, Mũriũki Karũa atuĩkire MP, Kibaki atuĩka president, nĩwe warehire kĩndũ gĩtagwo CDF. CDF ya mbere ona maheagwo anga mirioni 5, magĩthiĩ ĩkinya mirioni 7, ĩgĩũka ĩkinyio mirioni anga 30 kĩndũ. President Uhuru Kenyatta yoka akĩmĩtwara anga mirioni 100 rĩa kĩndũ. Na nĩ wonaga wĩra ũrĩa ĩraruta. Ũmũthĩ ona ũngĩneana birioni cigana, nduonaga kũrĩa irathiĩ. Ta rĩu ndĩronire audit report ya ira ĩrauga atĩrĩrĩ, Auditor General arauga atĩrĩrĩ, birioni 4 cia CDF cia bursary itiũĩkaine kũrĩa irĩ rĩu. Ndiramenya kũringana nawe point ĩyo, mũndũ ũgwĩtwo Kamau akorwo akĩmake rĩ, Kĩmani, ũhoro wĩgiĩ hihi devolution rĩ, rungu rwa President William Ruto rĩ, kũringana nawe nĩ kwagĩrithia agĩrithĩtie kana nĩ gũthũka ĩthũkĩte rungu rwake? Alright. Ndikwenda kũrora mũno rungu rwa President William Ruto, tondũ from where I sit, No wega kũria kana nĩ harĩ kĩndũ ona kĩmwe areka kĩega. Tondũ menye hena interference ya national government, He kĩndũ ona kĩmwe areka ũrekereria wa Reke mbeca. Tuge atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ thĩna ũmwe tũkoretwo naguo mũnene ta bũrũri wa ateti gũcokanĩrĩra mwena ũmwe marĩ othe against the people. The mahĩtia marĩa President William Ruto ekĩte manene rĩ, toguo Kamau ekugaga rĩ, nĩ kũ weaponize institutions, agamba agacicapture. Acicapture rĩ, in fact state capture ĩrĩa nene ĩkĩkĩte bũrũri ũyũ rĩ, ĩkĩkĩte under his watch. Ambire agĩcapture bunge. I wish no ũgĩe na breakdown ya mbeca ici cia CDF ciũrĩte, tondũ nĩ gũkoretwo na snippet cia report, ũkaigua nĩ ambunge arĩkũ marĩte mbia. You will be shocked, gũtirĩ mũmbunge ũrarũmĩrĩra opposition ũrĩte mbia, tondũ maroragwo ta iria rĩ riko ũngĩnyitwo na kawaganu kanini. Hĩndĩ ĩyo ũrĩa ũkĩarĩrĩria opposition, ũrauga ũrarĩrĩria opposition Nona ĩrĩkũ? Mbunge ta Elected matindaga na opposition Gachagua. Kana rĩu No ĩno ndauga the no new? Ndauga atĩrĩrĩ, nona mbunge aya matindaga na Gachagua, aya mareganire na thirikari, matikoragwo mwena wa thirikari, nĩo mamĩkocoaga. Ripoti ũngĩthiĩ ũmĩrore, tondũ nĩ cikoretwo ikiuma, gũtirĩ ũmwe wao ũranyitwo na mahĩtia ma kũrĩa mbeca cia nginya CDF. Na it is very simple, President Ruto ndũire njĩraga andũ he is a very bad president, tondũ in my opinion he is a president who thinks about, kana president ũrĩa wĩciragia gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ ngacinda atĩa, o ũguo tu. No ndeciragia atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ rĩ, ngũruta haha atĩa ndĩũtware haha? Kũu nĩ kwanyu mwĩringie. Na nĩkĩo ũrona maũndũ mathiĩte magĩthũkaga. No na maũndũ marĩa maragĩra, by the way, ona matinda magĩtwĩra coffee nĩ njega, macani nĩ mega, ndũi nĩ kũrĩa thirikari ĩheretie interference. Yacokia interference yayo, nĩ ũkuona ũrĩa kahũa gegũthũka, tondũ thaa ici kwĩna mbara itahana cia thirikari ĩkĩenda kũrehe interference. Twehere hau, ũgwati ũrĩa twĩnaguo thaa ici mũnene rĩ, nĩ atĩ nĩ ũiguire Kamau akiuga gavana othe me broad based. Nĩ ũrĩ ũraigua gavana ũmwe wĩna Gachagua in opposition, kana Gachagua na Kalonzo? Othe macokire mwena wa thirikari. Nĩ nĩkĩ? Nĩ ũndũ thirikari ya capture institution ciothe, state capture. DCI thaa ici, DCI wĩra wayo nĩ kwĩrwo ca nona Kamau ĩ, Kamau ndarĩ mwena witũ, mũmũrore ta iria rĩ riko, arũma tũnini, mũmũrokie, mũmũrokie. Nĩ ũronire Kĩmani wa Matangi ekuoneka gwa Gachagua once, the following day EACC yarĩ gwake, hĩndĩ mahũranaga na andũ na gũkũ makĩmwĩra mũtigũkua ũyũ. In other words, Andũ nĩ mamenyire for us to be protected politically, ũrabatara gũcoka mwena wa thirikari ya Ruto. Nĩkĩo ũrona nginya mbunge itũ Central matirĩ kwĩ President Ruto nĩ ũndũ wa indo igĩrĩ: political protection, atĩ ndanyitwo ndĩte, as long as ngoragwo praise and worship choir yakwa Ruto, gũtirĩ hĩndĩ mũkanjigua kwa DCI, gũtirĩ hĩndĩ mũkaigua EACC ĩgĩũka kũnjũria. Na werĩ nginya arĩa mena macira ma CDF ta methe wone nĩ makirire. Mũndũ wanjĩtie gũtwarwo ĩhĩ, we nĩ ũrarĩte kĩna haha, we nĩ ũrarĩte kĩna haha, othe nĩ makirire nĩ ũndũ wakira. Gũtirĩ mũndũ ũrakũria rũciũ mwerwo gerai haha, inyuothe mũgeka atĩa? Rĩu ũgwati ũrĩa twĩnaguo mũnene, ona magavana nĩ maramenya ũndũ ũmwe: as long as niĩ na president twĩ mwena ũmwe, gũtirĩ mũndũ ũgoka kũria nĩkĩ ndĩrarĩa na nĩkĩ itararĩa. No ũcio gũtirĩ ũgwati mũnene bũrũri ta ũcio, tondũ angĩkorwo nĩ njũĩ mĩaka 10 mũnene yathana, niĩ gũtirĩ mũndũ ũkũnjũria rĩ, ũrĩa ndĩrabatara nĩ kũiya. Mĩaka ĩno ĩngĩ 10 ĩgĩũka rĩ, ndore ũrĩa ũgacinda agĩcinda ũguo, ndokie delegation gwake. Rĩrĩa agathiĩ kũhingũria mabuku rĩ, ngakorwo ndĩ mũrata wake ningĩ, nake ngamenya ũcio as long as ĩ kũu niĩ rĩ na delegation ĩrĩa ndamũtwarĩra twatuma ndũgũ rĩ. Ũguo nĩ kuga mbeca cia bũrũri gũtũra ciyagwo nĩ mĩkora ĩcokanĩrĩire ĩgatuĩka mwena ũmwe, but me mwena ũmwe against me mwena ũmwe against the people. Nĩkĩo ũrarora ũkona atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ambunge o weekend ũraigua nĩ marakua mũndũ ena kĩhũba kĩa mbeca. Mũndũ ũyũ, by the way, tondũ nĩ tũkĩũĩ rĩ, mũmbunge aingĩra mbunge ambaga kũheo mbeca cia kũgũra nyũmba mirioni 35, acoke aheo mirioni 7 cia kũgũra ngari. Icio cierĩ nĩ rũni. Waheo rũni rwa mirioni 42 rũrĩhwo na mĩaka ĩyo 5. Ũngĩgaya mũcara wa mũmbunge ũrĩa aheagwo wa 700,000, wonganĩrĩrie na marupurupurupu make, ũcoke ũcihũre tax, ũrute rũni rũrũ, gũtirĩ mũmbunge ũinũkagia 150,000 gwake. Gũtirĩ mũcara. Mũndũ ũyũ ũrainũkia 150,000 gwake nĩwe ũkuĩte mirioni 10 wikendi athiĩ gũciheana, na no ũragũrĩra andũ kibikibi 200 na iria ingĩ. Warora ũguo ũkona nĩ andũ macokanĩrĩirie kahũba, mathiaga gwĩ president makaheo mbeca, makerwo thiĩ mũkagũrĩre andũ kibikibi, thiĩ mũgeke atĩa. Rĩu ũgakira ũguo ũkarigwo bũrũri ũyũ harĩa ũkinyĩtio nĩ President William Ruto rĩ, na andũ matirĩ marona damage ĩrĩa ĩrekwo into the economy. Rĩu nĩ aranenehirie maũndũ maya, rĩu aramoya aramatwara State House. Rĩu itũra nĩ rĩaheo kibikibi. Ndiũĩ kana andũ nĩ mekaga mathabu simple, tondũ nĩ twagĩthiĩte thukuru rĩ, itũra rĩngĩkorwo na kibikibi 100, wongerere kibikibi 100 rĩ, na kibikibi ici 100 cirathũkũmaga o mũndũ 500 igĩkua andũ, nĩ wongerera andũ itũra rĩu arĩa marĩkuagwo nĩ ici ingĩ warehe, ndũnongerera. Imwana ici wahe kibikibi rĩ, wacihe kibikibi 100 na nĩ kũrarĩ na ingĩ 100 ciatuĩka kibikibi 200 na ikuagwo andũ arĩa arĩkũ. Ũguo nĩ kuga mũndũ ũrathũkũmaga ngiri nĩ magayana na ũyũ ũngĩ woka, koguo nĩ manjia kũgayana. Mũndũ ũrathũkũmaga ngiri anjia gũthũkũma maigana. So it is not empowerment in actual sense. Siasa kwa andũ nĩ ma kwa andũ no ma thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩho, na nĩkĩo ndũire njugaga haha atĩrĩrĩ, kwa andũ no mahote kũmenya siasa nĩ kĩrĩ. Siasa is so deep, na nĩkĩo ĩtagwo science, tondũ mĩkora ĩno ĩkoragwo andũ arĩa matwathaga ti a president. Na nĩ nyendaga kuga ũguo kaingĩ, andũ aya wĩiguaga magĩtwo advisor rĩ, na nĩo tũtoĩ nĩ arĩ, those are the people who rule us, tondũ nĩo mekĩte psychology makamenya hĩndĩ yothe kwagĩa mbara ya emotion na reason, emotion will always win invariably. Mbara ingĩkorwo 10 cia emotion na reason, emotion ĩgũcinda maita 10. Think about it, elections itikoragwo logic. Elections ikoragwo ũreherwo mwendia wa thuiti haha na ũreherwo ndagĩtarĩ haha. Mwendia wa thuiti akwĩre, "Niĩ ngũkũhe thuiti kuma Monday nginya Friday." Ndagĩtarĩ akwĩre, "Niĩ no nginya ngũthece cindano nĩguo ndigĩrĩre nĩ ũgũtũra matukũ maingĩ." Ndagĩtarĩ, raini ya ndagĩtarĩ ndũkamĩona na mũndũ. That is why we have charlatans. Mĩitũ iguaga imũndũ cia wash wash nĩcio cihũrĩte mbunge. Mĩkora yathire kũu ndĩathire gũteithia andũ. No woria yacagũrirwo atĩa? Nĩ ũrĩ wa I wish as a media no mo take time, eh? Mũrore ambunge a 349 profile ciao. Mwĩũrie mũndũ ta Kamau kana mũndũ ta Kĩmani rĩ, mũndũ ũthomete agathiĩ thukuru ena process ya ũrĩa ekũrĩtie na ũrĩa akoretwo agĩthũkũma ũthũkũmi wake rĩ, nĩ andũ aigana mahana ũguo me mbunge vis-a-vis mĩitũ ĩngĩ ũramĩona na ndege. No rĩu thĩna thĩna nĩ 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 atongoria kana thĩna nĩ aikia a kura? Reke ngwĩre, by the way, na njĩre andũ. Thĩna nĩ ũrĩkũ? Nĩkĩ gĩgũtũma Let me mage tell you. No, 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 gũcagũra let me tell mũndũ? you. Reke ngwĩre, kũndũ guothe gwĩ kĩndũ gĩtagwo popular democracy. Popular democracy, psychologically it is bound to work against the people. That is the worst thing about ũcio nĩguo ũma ũrĩa wĩkuo. Popular democracy nĩ ĩrĩa tugaga atĩrĩrĩ, twĩraga mũndũ wothe akinyia mĩaka 18 na nĩ arĩnjĩstĩtwo aheo kura agaikie. Ĩyo system ona ĩngĩtũra mĩaka mirioni 100, tũgũtũra tugaga andũ nĩo macagũraga mĩkora, but the system itself ĩkoragwo ĩthondeketwo ũguo. Nĩ nĩkĩ? Psychologically, by the way rĩ, no nĩ ũndũ science scientifically proven. Onawe ũmũthĩ ũngĩrakario, matua marĩa ũtuaga, na nĩkĩo nginya kĩrĩkanĩro kiugaga ndũkanatue matua na kĩ wĩ mũrakaru, tondũ wanarakara you are not logical. Onawe ũmũthĩ gwaku ũngĩrakara, matua marĩa ũgũtua no ũkaringĩrĩte rũciũ. Nĩ wamenya watua matua macio nĩkĩ? Wa make decision at a time when your emotions are high. Gĩthurano gĩkoragwo kĩa wĩra ũrĩkũ? Nĩ ũrĩ wakira ũguo ũikare kando ũstande gĩthurano wone gĩkoragwo gĩa kĩ? Gĩthurano gĩkoragwo bia gĩkuũ. Twatuire twĩragwo maya Ngai Odinga angĩgatuĩka president nĩ mũgekĩra inyatha bia, kana tiguo tweragwo? Ona ithe atũire akuire ugaga heo mũthenya ũrĩkũ ũmwe. Inyuĩ gĩkuũ nĩ inyuĩ mwarũĩrĩire bũrũri ũyũ, mwagĩrĩirwo gũtũra mũnyitĩte pride. Icio nĩcio ciĩkagwo. Mũndũ ũrĩa ũkaga kuga reke ndĩmwĩre niĩ mwanjagũra anjie kũmwĩkithia mathabu ma economy na andũ andũ marigo mũthuri ũyũ nĩ ndeto ĩrĩkũ araheana, tondũ tũtiũmbĩtwo kũhandũ maũndũ complex, na andũ nĩ moĩ arĩa arĩa matũheire system ici cia ithurano. Koguo thĩna ndũkoragwo arĩ andũ, na ndũkanatuĩre andũ nĩ gũcagũra andũ arĩa macagũraga. Thĩna nĩ system ĩrĩa tũtuĩkaga subjected into tũgĩka maũndũ marĩa tũkoragwo tũgĩka. Tũkoragwo system-inĩ ĩtaratwara o gwĩciria logically. Koguo ndũngĩeterera andũ rĩrĩa mareheirwo mũndũ ũramera niĩ mwanjagũra, kana mũndũ okire na ma story ma, na nĩkĩo wonaga, by the way, ithurano ikoragwo story. Uiguaga Raila anjia kuga haya mpira mpira, anaenda na mpira, anarudi hivi, anachenga. Wathikĩria mwena ũrĩa ũngĩ na warĩa mena ga story kao, tondũ it's a make tũmĩtaga ũheagwo gĩ feeling gĩa kũigua ta ũra belong, ta wĩ mũndũ mũnene mũno thaa icio, we nĩ ũra make decision, nĩ ũroya kura. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũrenda kuonia Kamau wathire agĩthoma agĩgũtiga gĩcagi, rĩu nĩ okaga gũkora we rĩu nĩwe mũnene, nĩwe ũra decide fate yake rĩu. That is a moment to show him I have the power ya kuga no gũtuĩka kana ndũgũtuĩka. So in actual sense, maũndũ maya makoragwo mathondeketwo ũndũ this system is not for us. Mwena ũrĩa ũngĩ ũkoragwo investĩte andũ matũthomeire, makamenya twĩciragia atĩa, tũngĩ atĩa, twĩciria atĩa, na mangĩtũrehera gĩthurano kĩhana atĩa. Nĩkĩo ũiguaga mĩeri ya gatatũ ya mũico andũ othe meragwo hingũrĩrai tarũmbo, nĩ twamũrekereria, ĩkai kambĩini ũtukũ na mũthenya nginya mũthenya ũmwe ũtigĩtie mũcihinge. Kambĩini icio itikoragwo about ngamwĩkĩra, ikoragwo reke ndĩmwĩre muona Kamau ona agĩthiĩ ũguo ũyũ tũmaũndũ tũrĩa ekaga ingĩmwĩra, kana tiguo kambĩini ikoragwo? Tondũ ikoragwo ikĩendia feelings. Reke tũigue mbere ya tũikĩrĩtie hanini rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kamau, ũhoro wĩgiĩ nĩ ũrona ta Wanjikũ we ena thĩna? Kĩmani nĩ akorwo agĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ fear, ũhoro wĩgiĩ gũkorwo na pride hĩndĩ ya gĩthurano. No Wanjikũ nake rĩ, Kĩmani uga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩũka kũrĩ akenya, kũrĩ Wanjikũ, reke twarĩrĩrie mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ aikari a gĩcigo kĩa Mount Kenya, atĩ mũndũ ũramatarĩria ũhoro wĩgiĩ economy, mathabu, ũrĩa maũndũ mabatiĩ, atĩ ũcio nĩwe ũgũthiĩ mbunge, makarigwo ũcio rĩ nĩkĩ aratwĩra. Wanjikũ nake rĩ, ndũkuona ta ena gathĩna? Ndenda mũndũ wĩna substance hihi akĩmũrũgamĩrĩra, tondũ gĩtũmi kĩa ũcagũri ũyũ Ndikuga rĩtwa rĩu ũguo magĩtagwo, na imagine wĩna option ĩno. Reke tuge wa mathaburia. Wĩna option ĩno no ũraikĩria ona ũhoro wa emotions wĩho rĩ, surely tũtimĩkĩte mistakes nyingĩ mũno makĩria nginyanagia nĩ rĩu gũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, enough is enough. Ah, Kĩmani aria ũhoro wa institutions gũkorwo cirĩ rigged against the people nĩgetha ona information ĩrĩa ĩkinyagĩra andũ rĩ, ti information ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũmakinyĩra. Wanjikũ nĩ arĩ mahĩtia manene mũno, especially gĩcigo kĩa Mount Kenya, tondũ ũngĩrora icigo iria ingĩ rĩ, marehaga their best. Wanyita? No Wanjikũ wa Mount Kenya rĩ, arehaga mũndũ ũrĩa wa mathekania, eh? Mũndũ ũrĩa ũĩ kũrengithia keki Ũĩ gũthũngũtha thĩinĩ wa ũhiki, mũndũ ũrĩa ũĩ kũina ndaci, magacoka makariganĩrwo mbunge ĩrĩa ti ndaci ĩthiaga kũinwo, na gũtirĩ keki ĩthiaga kũrengwo, na gũtirĩ comedy ĩkoragwo kũu, na gũtirĩ akorwo nĩ wa iraĩ, gũtirĩ iraĩ cira, ona ũngĩheana iraĩ bũrũri mũgima gũtirĩ nyũmba ĩtarĩ kĩraĩ. Koguo ona ũngĩthiĩ wongerere kĩraĩ kĩmwe kĩmwe kĩmwe, kĩu gĩtikamateithia. Reke ngũthirie o hanini tu, nĩ ũgũthiĩ nyitĩrĩra rĩciria rĩu, Thank you. nĩ ũgũthiĩ na mbere narĩo ona twacokereria. Reke tũhũmũke oro hanini, no ndũgathenge mĩtambo-inĩ. Ũrerorera Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily, news that moves with you. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira Skiza Tune Tumaini, hihinya star 811 star 48 hash. Wigwatira Skiza Tune Tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, star 811 star 48 hash. Ĩ hihi no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete? Nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ, ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa, kũmũhe chocolate, o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ. Harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ, tũthiĩte wega mũno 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 makĩria. Twĩna Jackson Kamau Ngoima ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũteti, oro hamwe na Kĩmani Mwangi ũrĩa nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti. Tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri, ũhoro wĩgiĩ devolution, ũhoro wĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya thirikari-inĩ cia matũra, kana motungata nĩ maramakinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kĩgomano kĩa ũtambũrũkia wa mahinya gĩgĩthiaga na mbere kũrĩa mwena wa Homa Bay. Bwana Kamau, he ũndũ ũkugaga wĩgiĩ kana Wanjikũ ena gathĩna, nĩ ngĩenda ũkorwo ũkĩoerera hau, na ndĩramenya mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani onake nĩ egũ counter kaũndũ. Kau Wanjikũ ena thĩna hihi mũno makĩria wa Mount Kenya. Wanjikũ ena thĩna na ena thĩna nĩwanyita. Wanjikũ ena thĩna mũthurane-inĩ wake. Na Wanjikũ ena thĩna wa irio cia o mũthenya. Ena thĩna wa mbia cia gũthomithia mwana, ena thĩna wa nguo cia kwĩhumba. Wanjikũ ena thĩna na Wanjikũ ena thĩna, nĩwanyita? Rĩu rĩ, ta rĩu tũngĩtua gũikia kura rĩ, hoke mũndũ auge atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũrarũgama haha rĩ, eh, mare raini matano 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 makĩinũkaga. Nake ũrĩa ũngĩ oke hanjie kũheana ũhoro mwega wa mwathanĩre mũtongoria mwega wa Mĩtaratara. mĩtaratara ũrĩa angĩka na CDF yanyu king atarĩrie. Ingĩamba ngũrie kĩũria kĩmwe, andũ mangĩthiĩ mwena ũrĩkũ? Ũcio ũramahe Megũthiĩ mũndũ ũcio ũraheana magana 500. 500. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ ena thĩna wa kĩ? Wa irio cia kũrĩa. Na kana cikũrĩo mũthenya ũmwe rĩ, kaba gũkua rũciũ, ambe arĩe ũmũthĩ, nĩ ageciria ũhoro wa cia rũciũ. Ona ihoya tũtikiuga tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana ũmũthĩ ũmũthĩ ihoya-inĩ rĩa mwathani. Koguo andũ irio cia ũmũthenya ndũngĩci underrate. Nĩ ũndũ wa thĩna ũcio rĩ, agakorwo rĩu Wanjikũ nĩ atuĩka vulnerable, tondũ rĩu rĩrĩa gũkamenyeka atĩ niĩ ndĩrabatara gũka na mbia, ndĩthiaga kwĩ presidential candidate wakwa akorwo nĩ mũtongu ta Ruto, ngamwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩa rĩ, ũngĩnengera 500,000 o kiumia rĩ, kĩu gĩtĩ nĩ ngoya. Wanyita? 500,000 o kiumia, kĩu gĩtĩ nĩ ngakũrehera O kiumia. Koguo rĩ, ũyũ nake ũraria policy etereire nĩ ngũhũma rĩ, ndikũhũma. Nake Wanjikũ rĩ, ndarĩ amenya atĩ mbeca ici nĩ citũ, no tũrĩe na tũthure na twĩcirie tũgĩthurana, tondũ kura nayo nĩ secret ballot. Nĩwanyita? Ta rĩu ũmũthĩ rĩ, devolution, I mean, nyamũ ĩno ĩtwo empowerment program rĩ, korwo mbeca ici matwarĩte county government rĩ, cia service delivery rĩ, kana macitwarĩte CDF rĩ, kana macitwarĩte real empowerment ya economic program ya thirikari rĩ, kũngĩrathiĩ atĩa? Bũrũri ũngĩrĩ mwega. Ũmũthĩ tũraria ũhoro wa rĩrĩ, we are in the digital era, we are in artificial intelligence, we are in smart companies. Hau nĩho tũrĩ ta bũrũri, na nĩho andũ ethĩ tũmatwarĩte cukuru magathome. Mwaka wa 2025 we wĩ president, empowerment yaku nĩ nduthi na no igua twĩkĩ mwanake wĩ university arauga atĩrĩrĩ, ndekũ graduate na ndegwĩka kĩgerio tondũ mbia ici ciagire. Mwanake ũyũ areka kĩ? Areka data science, areka kĩ? Areka computer science, areka kĩ? Robotics engineering, no nĩ aga mbia cia kĩ? No nĩ ũrahota na mbeca iria arabataraga, by the way rĩ, nĩgetha eke kĩgerio rĩ, maybe nĩ 30,000. Nawe nĩ weta mwanake ũngĩ no amũhe nduthi ya ngiri igana rĩa 20. Ũyũ wa robotics engineering nĩ a drop out of school. Kĩrĩa kĩngĩakũria bũrũri, artificial intelligence, smart companies, production to spur growth. No rĩu nĩkĩ tũreka? Nĩ empowerment ya kũnyita anake na maita maingĩ, by the way, taũni ndauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũrarĩ na mũthenya wa saba saba na korwo ngwĩciria as media rĩ, nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũrĩ ene supermarket ya macinĩirwo, county supermarket, Mathai supermarket, nyamũ icio ciothe, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na CCTV cia gwake na mena tapes icio. Mũthiĩ mũcioe na nĩ kenguire, hatirĩ kĩndũ kĩ bata ta gwĩkĩra ũthiũ wa mũndũ, nĩgetha niĩ ona ndĩ mũciari ngamenya kumbe mwanake wakwa nĩ atuĩkire nguru, kumbe neighbor wakwa nĩ Kĩmaramari. nguru. Tũmekĩre na tũmanĩke na tũmaconore, tondũ no andũ tũĩ. Niĩ nĩ ndonire maũthiũ ma andũ. Mũthuri ũmwe mwene supermarket, na ndikũgweta nĩ ũrĩkũ, anjĩrire atĩrĩ, nona mwanake ũyũ aya mekũingĩrĩte supermarket gwakwa, ũyũ nĩ niĩ thomithagia rĩu, kumanagia na ũmũthĩ rĩ, nyina nĩ amenya ũrĩa egwĩthoma. No nyita, tondũ hena kĩũndũ tũraingĩrio nĩ wanasiasa, tukamba tukariganĩrwo nĩ philanthropy ĩrĩa ĩkoragwo kuo. Andũ aya nduthi rĩ, ndĩmahete makuagĩre haha nja, nĩgetha ona mũndũ agũra makamũkua. Nĩo aya, nĩo moka, nĩo maheo mbeca nĩgetha maingĩre. Atĩrĩrĩ, Wanjikũ ena thĩna, Mũkenya ena thĩna, no wega na ithuĩ twaragie ũhoro ũrĩa wa ma. Niĩ by the way no nyende mwĩ media houses mũthiĩ nduka icio ciothe, Nice, Mathai, Magunas, County na biacara ingĩ ciacinirwo, muoe CCTV footages icio na mũtigacae gũcianĩka, tondũ mũngĩcianĩka kũrĩ mũndũ ũkauga niĩ nĩ ngwenda kwaria ma. Andũ akamemehe irũtha njũke njarie ma, auge niĩ nĩ kũrĩhwo ndarĩhĩtwo nĩ governor kana niĩ ndarĩhĩtwo nĩ MP. Ĩyo nĩyo process ya healing. Twaga gwĩka ũguo rĩ, tũgũthiĩ na njĩra ĩyo twĩkore twĩ mathĩna-inĩ. Twatua gũthurana, tũgoka ningĩ tũheo mbia tũthiĩ tũkahũre andũ. Ta rĩu mũbango ũrĩa wĩho rĩ, Nĩ wa kũrehe rĩu mbara ta icio wonire hĩndĩ ya maandamano. Wanyita? Woe Agĩkũyũ a Kĩrĩnyaga ũmatware makahũrane Mũrang'a. Woe a Mũrang'a matware makahũrane Karatina. Nĩ tondũ matiramenyeka. Nĩguo. Nĩwanyita? Rĩu tũgĩthurana rĩ, Mount Kenya tũgakorwo na state sponsored pre-election violence nĩgetha tũ suppress voting. Ĩĩ. Tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ empowerment Kĩmani rĩ, tondũ nĩ mwakorwo mũgĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ president, nĩ ũgũkoretwo wauga atĩ ĩyo ti empowerment gũthiĩ kũhe itũra bunda 100, nĩ kũrarĩ na 100, it's not empowerment kũringana nawe. No reke tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ empowerment thĩinĩ wa matũra kana thĩinĩ wa counties, tondũ he ũrĩa tũĩ na nĩ mwakorwo mwagweta angĩkorwo nĩ kaunti ya Murang'a na nĩ ĩkoretwo ĩkĩmũrĩkwo ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere, no kũringana na devolution na kũringana na ũrĩa maũndũ mabatiĩ gũkorwo matariĩ rĩ, nĩ matrix kana nĩ ithimi irĩkũ ikoragwo ikĩhũthĩka nĩguo kũmenya atĩrĩrĩ, devolution rĩ nĩ ĩraruta wĩra thĩinĩ wa kaunti ĩno, hena ũthii wa na mbere? Hihi no tu kuona gavana nĩ arugũria tabarĩra, nĩ arugũria thibitarĩ, hena maũndũ mangĩ keheri-inĩ na mau hihi? Wa mbere rĩ, economic empowerment rĩ, to kũhe kũheaga ũhoti kana ciringi ya gũthiĩ kũgũra cumbĩ. Economic empowerment nĩ kĩndũ very broad, eh? Kĩagĩrĩirwo gũkũhe ũmenyo ũngĩgũteithia gwĩkũria kumanagia na harĩa ũrĩ kĩuchumi. Angĩkorwo thũkũmaga ciringi 500, part of economic empowerment nĩ gũkũhe ũmenyo ũgũgũteithia rũciũ ũrĩa ũngĩruta magana macio maku 500 ũmatue 1000 o mũthenya. Ũranyita? Koguo to gũka ngũnengere kibikibi, ona ndinoria kana wĩna license, ona ndinoria kana wĩna insurance, njĩre Kamau, tondũ Kamau wĩ mũmbunge wa Moro for instance rĩ, no ũthiĩ ũnjethere imwana 20 njũke ndĩcihe kibikibi. Kamau egũthiĩ ethe imwana iria imũteithagia, icio goon. Nĩwona goons icio irerwo kũriwandi, okorwo nĩ goons iria ihũraga opponents, nĩcio gũthiĩ gũtũrehera kũ kana cina insurance kana kibikibi ĩyo mathiĩ kwendia, kana ĩgũkorwo etereirwo nĩ imwana iria ingĩ ĩgĩkinya ũguo yoywo spare part magĩkĩraga iria ingĩ ngũrũ, tondũ yakinya ũguo na niĩ ndiuma na bata wa kibikibi, ndamĩtwara yathiĩ yarutwo kũgũrũ kwerũ, ndenderio ũyũ mudguard, ndenderio ũyũ gĩbara, ndenderio ũyũ, I don't care, tondũ empowerment nĩ program yagĩrĩirwo gũkorwo na A to Z. Mũndũ ũyũ twamũhe kibikibi, nĩ information ĩrĩkũ tuma nayo nĩ kibikibi ĩgũbatiĩ? Tondũ nĩ twathiĩ twagũra ithĩi 0 rĩ, na tũrahe andũ a Moro ithĩi 0 rĩ, twamahe ithĩi tondũ Moro gũtirĩ ithĩi ĩ, kana twamahe ithĩi nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ nĩ twaheana itĩ 380,000 rĩ, na twamahe hema rĩ, nĩ gĩcagi kĩrĩkũ we ũmũthĩ gĩtarĩ hema, ngurubu cia atumia itarĩ hema na itĩ iria ũmũthĩ ona mathiko nĩ we nĩ mathiko ma gĩcagi kĩrĩkũ ũthiaga ũgakora gũtirĩ hema ta 5? Wanyita? Ici twaheana, twaheana nĩ ũndũ wa need ĩrĩkũ? Tondũ economic empowerment nĩ program yagĩrĩirwo kwamba kũ establish the need. Priorities cia gĩcigo. Tũraheana kĩ? Nĩ twarehe fertilizer, twarehe fertilizer nĩ ũndũ wa kĩ? Arĩmi aya nĩ mbeca matarĩ cia kwĩgũrĩra fertilizer, tondũ iganda cia gũthondeka fertilizer no kũrĩ, right? By the way, ũndũ ũngĩ tũtarĩ tũreka na nĩ twagĩrĩirwo gwĩka na tũtiĩkaga twĩ bũrũri nĩ kwĩyũria, na it's another challenge to the media, nĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria tũragĩte iganda cia gũthondeka fertilizer to what extent, na project ĩno ya fertilizer twarehire ya tũhũ kana ya raithi, na nĩkĩ gĩatũmaga iganda cia gũthondeka fertilizer citwenderie fertilizer 6,000 nĩguo ithuĩ twĩcirie no tũrehe itũ ya 2,500? Nĩ twateithia arĩmi, but gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ mĩena ĩrĩ. Mwena ũyũ ũngĩ rĩ, tuomithia iganda to what extent? Iganda ici rĩ, cirarĩ na economic contribution ya mbia cigana, na tũcikirĩte to what extent? Tondũ twamaboci nao makĩendia yao 3,000 nĩguo mũndũ akiuge handũ ha gũgĩthiĩ na kũrĩa kũgĩra, tondũ no ndĩhũthĩra 500, reke ngũre ĩno rĩ, to what extent? Nĩ wanyita ũrĩa ndauga? So ĩno ti economic empowerment, nĩ voter bribery. Nĩ kaũndũ ga gũtũma wĩigue wega ta wendetwo na waheo gĩthĩi, no gĩthĩi kĩu woka rĩ, tondũ nau hanyu hena gĩthĩi rĩ, na andũ ona matirĩaga mũtu wa gũthĩo, mathiaga nduka kũgũra mũtu wa GB tondũ kwagĩire brand ta 15 rĩ, ũka realize gĩthĩi gĩkĩ gĩtiĩka atĩa. Koguo wakinya na gĩthĩi kĩu ũkwanjia kũria no ũgũkĩgũra, na tondũ nĩ kĩndũ gĩtarĩ gĩtara create demand yakĩo rĩ, nginya mũkĩgũri egũkĩgũra ta mũkwa mũtuĩku. Nao watara maũndũ maya ũkona ti maũndũ mathuthurĩtio. Ta rĩu ũngĩthiĩ ũngĩũria ta rĩu haha Bama rĩ, nĩ kũrĩ njamba itũ iria ithondekaga mathandũkũ ma mabati na ndũĩ. Now economic empowerment nĩ kuoya andũ acio mũyũrie atĩrĩrĩ, tũngĩthiĩ China tũmathondekere tũmarehere macini cia fabrication rĩ, mahote kũ increase production yao rĩ, tũcoke andũ aya tũmethere thoko rĩ, tũngĩteithia nyanake cigana atĩa atĩ ũũ nĩ ciakũhota gũ create employment, nĩwanyita? Tũgathiĩ gĩcagi tũkeyũria atĩrĩrĩ, India yakũrire na indo ciĩtagwo cottage industry. Ngurubu ici cia atumia tũkwendaga kũhe itĩ cia hema rĩ, ĩkorwo twahota gwetha ũndũ tũngĩmacokanĩrĩria, tũmorie nĩkĩ mangĩthondeka na mangĩhota gũthondeka mangĩendia atĩa. Nĩ kũrĩ indo Moses Kuria arathungũkaga agĩka hĩndĩ ĩno ararĩ minister wa trade. Kuga o county ĩkorwo na processing zone yayo. Akorwo nĩ Murang'a nĩ twahanda ma avocado maingĩ rĩ, no nginya twendie kana no tũgĩe na kĩganda gitũ twĩ ta kaunti ya Murang'a gĩthondeketwo nĩ thirikari, tũrehe avocado citũ iprocesswo ciendio ci processed. O kaunti rĩ, o ũguo o Kamau ekũrĩtie rĩ, ĩga showcase nĩ atĩa tũreka twĩ ta kaunti gũkũria andũ aya aitũ. Mũndũ ũra ta rĩu tugaga surprisingly, ndiũĩ kana nĩ ũĩ atĩ kahũa kangĩ processwo kongagĩrĩra na 600% bei. Imagine atĩ angĩkorwo kiro nĩ ciringi 10, 600 nĩ kuga no kendio 60 ga processwo. Ĩyo nĩyo ĩtagwo economic empowerment. Ĩno ũguo tũrona nĩ mĩitũ ĩkuo ĩiyĩte mbeca citũ. Ambunge arĩa ngwĩrire mainũkaga 150 less, no ũkona mũmbunge ũcio nĩ oka kwanyu na helicopter. Helicopter ĩngĩkagwa kwanyu, ũmenye yahũthĩra 250,000 per hour. Mũmbunge ũcio ikara na ndege ĩyo mathaa 5, nĩ ekũrĩha 1,250,000 kũrĩa ekũmĩoete. No nĩ ũrona Kindiki aragwa cikagwa ndege 10 na icio hau kando wake, hagacoka ngari cigana irĩma ta 200. Ngari ĩyo ĩngiuma Nairobi ĩthiĩ Moro, economic empowerment, yanyua maguta ma ngiri 15 kana gĩbaũ. Ũngĩka mathabu ma mbeca iria cihũthĩrirwo kuma Nairobi gũkinya hau nĩguo ikarehe 10 mirioni, cikũhũthĩkĩte makĩria ma 100 mirioni. Pure act of crime. Nĩ mĩitũ ĩiyĩte mbeca cia bũrũri itangĩhota gũtarĩka, macoke moke haha gwĩthũnũra mbere yanyu makĩmũnengera bucket cia gũkama, ta we wĩgũrĩte ng'ombe ũkaremwo kũgũra bucket ya gũkama na kanyamũ ga gũtinangia mahuti, ta ũgũrĩte ng'ombe ya grade na ndũmĩtuagĩra mahuti kana nĩ hĩndĩ ĩkwanjia kũrĩa mahuti mathĩe nĩ ũndũ nĩ guokwo. Maũndũ maya nĩ maũndũ maraturia ngoro citũ. Ithuĩ tũĩ mbeca icio ingĩnyitwo icokanĩrĩrio cingĩkũria matũra to what extent. Just look at what CDF is doing kũrĩa mbunge arĩa maramenya ũrĩa mareka na maũndũ thĩna witũ twĩ ta bũrũri tũtithomaga na maũndũ manini marekwo nĩ andũ. Nĩ tuma na debate ya maũndũ ambunge mareka. Let me say this: CDF nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũndũ gwĩka kĩndũ gĩtagwo labor based contracts, kana no woe contracted labor uge Kĩmani, tondũ nĩ ũrĩ kambuni ĩmitĩte qualification ciothe rĩ, twakĩre kĩrathi. CDF ĩkũhete 1.2 maximum ya kĩrathi, right? Labor based nĩ kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndikũrĩha Kamau wĩna kambuni enjakĩre kĩrathi, nguoya Kĩmani bundi na andũ ake a moko, ndĩmagũrĩre mahiga na mũthanga make kĩrathi kĩrĩkũ. It is proven that labor based yathiĩ mũno ĩkoragwo 60% ya contracted. Wĩ mũmbunge ũngiuga niĩ ndirĩ na bata na CDF ya andũ, na niĩ ndirĩ na bata na gũkũria arata akwa arĩa mena kambuni cia gwaka, niĩ ngwĩta mabundi manjakĩre. Mũmbunge ũmwe ageka kĩrathi kĩmwe, we no ũhotage gwaka igĩrĩ. Rĩu then angĩkorwo nĩ kũrĩ kũndũ ĩrekwo wĩra ĩkaruta, tondũ one thing I've happened to have nĩ atĩ Ndindi Nyoro twathomaga nake KU, koguo nĩ tũikaraga thĩ nake ngamũria, "Ĩ mũndũ, maũndũ maya mothe wĩkaga rĩ, wahũrwo mbunge nĩ andũ a, what happens?" Ambire akĩnjĩra thiri yake ĩmwe nĩ atĩ we ekaga labor based contracts ciake ciothe, eraga bundi, "Bundi, ũkaoya andũ aku akai." Koguo kĩrathi gĩake arĩa angĩ magĩaka na 1.2, gĩake nĩ akaga na up to 600. Inyuĩ mũgĩaka kĩmwe, we nĩ egwaka cigana? Na nĩkĩo ũraigua andũ makiuga ĩhĩ maũndũ marĩa Ndindi Nyoro ekaga ĩhĩ onake rĩ, na nĩkĩo ũiguire nginya mbunge makiuga nĩ mbeca ekaga atĩa, ũyũ nĩ mbeca iyaga ageka atĩa, tondũ gũtirĩ hĩndĩ angĩaka maũndũ ndambo ya marĩa twĩkaga. But in actual sense makariganĩrwo we wĩna mũndũ wĩrire Kĩmani, "Ndĩrenda ũnjakĩre irathi ithatũ, warĩkia gwaka irathi ithatũ ndehere 300 ha." We athire wa mabundi amera, "Mbeca iria tũngĩhe Kĩmani ake irathi ithatũ, thiĩi mwake irathi ithathatũ." Mũndũ ũcio egũtũra mbere angĩkorwo maũndũ maya nĩ mararuta wĩra rĩ, maya nĩmo maũndũ marĩa twagĩrĩirwo kũria. No tũcenjie watho tuge kumanagia na hau development yothe ya CDF ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ labor based. Koguo tũtangĩanjia gũthomaga na maũndũ ta maya rĩ, ũkuona twĩna ũkoro ũyũ ũrona wa kwĩraga mbunge othe ũguo, ngera ngera State House, ngũhe ciringi 500,000, Kamau, ũthiĩ gĩcagi nĩ kũrĩ kĩndũ tuma na debate ya andũ aitũ nĩ akĩgu ĩ, nĩkĩ gĩtũmaga macagũre andũ matangĩmateithia? But then think about it this way, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo instant gratification, na Kamau auga nginya tũhoyaga tũheo cio mũthĩ. Kũiganĩra hĩndĩ ĩyo iria cigũgwĩka atĩ Niĩ hĩndĩ ĩyo. Ndoka nyanjie kwĩra andũ a Moro atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda mũndue mũmbunge, mũndue mũmbunge rĩ, irathi cianyu tũrĩkaga na labor based, arĩa angĩ magĩaka igĩrĩ rĩ, ithuĩ nĩ tũrĩakaga inya. Kamau nake ũkere andũ tigai gũthikĩrĩria mũndũ ũcio wĩna rũgano rũingĩ ta mũkwa ta mũkwa wa ngũ arairaini haha, o mũndũ eke atĩa matano, rũciũ oke na matano, rũciũ rũrũ rũngĩ oke na matano. Kĩmani mwega okaga na ng'ano, Kĩmani mwega okaga na mathabu. We wĩ mũthĩni rĩ, ũgũcagũra ũ? No reke No, hold on. Reke ngũrie. Reke twambe tũranie kĩũria atĩrĩrĩ, tũtige gweterera mũthĩni ecirie tawe, tondũ mũthĩni ũcio kĩrĩa aikaraga ta nyoni na ti kũruma mũndũ. We gwakĩa oragia Ngai, "Ndakũhoya tu ciana ciakwa cione gĩa kũrĩa kĩ ũmũthĩ." Rũciũ gwakĩa ahoyaga ihoya rĩu rĩrĩa rĩa, "Mwathani, ũndeithie ciana ciakwa cione gĩa kũrĩa kĩ." Then Ngai akamũtũmĩra Kamau kambĩini yothe mĩeri 3. Kamau nĩwe ũtũirĩte ũhete ciana ciake gĩa kũrĩa. Nĩkĩ gĩgũtũma wĩcirie mũndũ ũcio ndagacagũra Kamau, ũrĩa mĩeri 3 arĩte cia Kamau nena mwĩhoko ndacagũra Kamau aya gũkorwo Kamau ũyũ rĩ, ona atuĩka mũmbunge rĩ, weekend ũka ũguo nĩ ndĩonaga kĩ matano. Matano. No akariganĩrwo Kamau nĩ mwendia wa thwiti, etereire rĩrĩa akagĩa gĩtĩ mũkamuonaga gũkũ na ngari ĩigana kĩrĩma njirũ ici icio ciothe kĩrĩa endaga nĩ ekire atĩa. Nĩona. Na nĩkĩo andũ magĩaga regret immediately ithurano ciathira. Ruto rĩ, tuonete arĩ mũndũ mwega mũno, ũkariganĩrwo Ruto atũire kanitha every day na mbeca na makũnia. Koguo kanitha iria ciatũire na tũ project metaga Kĩmani ũrehaga 5,000, Ruto okaga agatiga mamirioni. Kiumia gĩkĩ kĩngĩ akahĩtũkĩra kangũriro mamirioni, rũrũ rũciũ ka maĩ maingĩ mamirioni, rũrũ rũngĩ ka mũtaratara mamirioni. Andũ othe makiuga Ngai nĩwe ũtũmĩte mũndũ ũrĩkũ. Project iria ciothe citũ cia kanitha irakwamĩte nĩ ciĩka atĩa? Nĩ ciakwamũka. Mũcoke muone mũndũ ũrarĩra maithori na no ũrauga Mwathani agocwo na akoya moko igũrũ na akaina cia mahoya, andũ makiuga Ngai nĩ atũtũmĩra mũndũ wĩ mathĩna maitũ. But the moment mamũcagũra makanjia, "Ĩ mũndũ ũyũ no ũrĩa tuoĩ," tondũ andũ nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo instant gratification. Ũngĩhota kũhũnia andũ ũmũthĩ no makenio ũmũthĩ, matihotaga kuona rũciũ. Na nĩkĩo ngwĩrire mwendia wa thwiti mangĩgacindana na ndagĩtarĩ, gũtirĩ hĩndĩ ndagĩtarĩ agacinda mwendia wa thwiti, tondũ ndagĩtarĩ akwĩraga, "Ũmũthĩ mũnjĩtĩkĩrie ndĩmũthece cindano, ndĩmũhe ndawa ndũrũ, no nawe nĩ ũgũtũra mĩaka mĩingĩ." No rĩu rĩ, tũrĩtũraga ũũ tondũ ĩronekana tarĩ cycle, tarĩ cycle, o hĩndĩ o hĩndĩ o hĩndĩ, gĩthurano thutha wa gĩthurano ũkona. Rĩu andũ no nginya onao meke atĩ Kĩhonia nĩ kĩrĩkũ rĩu? Kĩhonia nĩ rĩrĩ, kĩhonia nĩ andũ matuĩke empowered, tũingĩhie andũ arĩa marahota kwĩyethera, right? Niĩ ko ndorio rĩ, niĩ kũrĩ kĩndũ I would, Atĩa na twĩna I would, I would be a instant- very, I would be a very bad person tondũ niĩ ko ndorio ndauga gĩthurano ti kĩa mũndũ wothe hakwa na nĩ njũĩ ingĩmenwo mũno no niĩ no Nĩ kĩa ũ? no njũrie atĩrĩrĩ cokora ĩrĩa ĩkomaga rungu rwa karabati na ti na ũru no nĩ kũrĩ cokora ĩkomaga rungu rwa kabati mũrĩu ũrĩa nginya ndũĩ gwake kũrĩirwo kĩrĩ tũramũhe kura agaikie kura nĩguo geke atĩa you get it na bũrũri ũyũ ndũgakũrio nĩ andũ a gwĩciria twĩ comedians tũgũtũra tũkenagia andũ othe mũrĩu ũremetwo gũthomithia ciana ciake mũrĩu ũtarĩ na cuguri na kĩrĩa gwake kũrĩirwo twacoka twamũhe kura agathiĩ gũikĩria mũndũ ũrĩa ũmũgũragĩra njohi right mĩũkũ ĩngĩ ĩtũire kũu icagi-inĩ ĩyarĩte ta nyoka mahiga igũrũ nona ũrĩa nĩ ũrona nyoka kwara ũrĩa cikoragwo na ci- na ciũra ciarĩte mahiga igũrũ mĩũkũ ĩngĩ ĩtũraga kũu ĩyarĩte kambĩ twamĩhe kura mũndũ ũrĩa ũhetũkagĩra hau akĩmagũragĩra ranji nĩwe magathiĩ gũcagũra right Kimani ũrĩa wĩ gatuka hau ũrona nĩ kũmire na nĩ aramenya ndathikĩrĩria mũthuri ũyũ gwĩtwo Kamau mũthuri ũyũ no atũteithie nĩ aigana twathiĩ gũikia kura ithuĩ tũraumĩra tũrĩ atatũ andũ arĩa mekire mathabu mona Kamau ũrĩa atwĩra angĩkorwo nĩ arĩtwo akagĩra makĩrathi kĩmwe irathi igĩrĩ arĩa angĩ magĩaka kĩmwe nĩwe tũgũbatara tũraumĩra tũrĩ atatũ tũkarehe njamba ingĩ haha nginya raini-inĩ wambaga kũreka cithi cigaikie nĩguo imwehere nĩ ũrĩa iranunga icio ciothe ciauga njamba ĩrĩa ĩratũgũrĩire makombe ĩtagwo atĩa nĩguo irorania hau nĩguo cigĩke atĩa rĩrĩa tũka empower na twĩtĩkĩre ona ithuĩ tũthomete gũcokaga icagi-inĩ kwaria na maitũ na kũmera gĩthurano nĩ kuga atĩa tigagai tondũ ũgwati ũngĩ twĩnaguo nĩ ithuĩ twathomire na tũikaraga Nairobi mũthenya ũcio tuoyaga ngari citũ nene tũgathiĩ gwĩtĩĩra arĩa angĩ raini-inĩ maugage hĩ ũcio mũrũ wa ng'ania nĩ oka gũikia kura right mũrũ wa ng'ania ũcio na arathomeire US nĩ arokire ũcio nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa nĩ wakiri no gũtirĩ hĩndĩ wakiri ũyũ makanyitana na ndagĩtarĩ ũyũ merane atĩrĩrĩ nĩ tũgĩe na town hall meeting na hau haitũ ĩ twambe tũthomithie andũ ĩ tũmere gũikia kura nĩ kĩ maitũ tigai gũcagũra mũndũ ũcio ũretwo wa mathaburia nĩ kũrĩ wakiri ũrarũgama kũu kwanyu mbunge ĩthiaga gũthondekwo watho thiĩ mũcagũre ũ nĩ kũrĩ mũthuri wĩho wĩna gĩthomo kana wĩkaga wĩkaga rĩrĩa tũkanyitanĩra tũmenye bũrũri ũyũ nĩ witũ tũrĩ ithuothe na no nginya ona ithuĩ arĩa mathomete tũcoke icagi-inĩ tũgateithĩrĩrie a maitũ na tũmohĩgie hanini rĩ maũndũ nĩ makagĩra twaga gwĩka ũguo tũgũtũra tũcagũragĩrwo wa mathaburia wa makombe mũtinia wa keki mũndũ ũrĩa ũtũkenagia na kũu ndĩrona ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Kamau hena kaũndũ ndĩrenda kuga ũhoro ũcio na mathaa matirĩ mwena witũ ngwenda kuga atĩrĩrĩ kwĩna mwĩhoko na mwĩhoko niĩ ndĩragĩire mwĩhoko na bũrũri ũrĩa ndĩronire mbeũ njĩthĩ Gen Z mokĩra maramba maroya national budget maramĩ raini kwa raini ndĩramenya atĩrĩrĩ generation itũ rĩ nĩ ĩrarĩ na thĩna generation ĩno yũkĩte rĩ ĩno nĩ ĩgũkombora bũrũri ũyũ kuma ũtũmwa ũcio na kuma mũikĩria ũcio wa kura wa, wa, wa ithako rĩa mũthemba ũcio rĩu niĩ ndirĩ ũmwe wa andũ arĩa mamakĩte mũno ndirĩ ũmwe wa andũ arĩa mamakĩte mũno atĩ bũrũri ũrathiĩ kũ andũ acio megwĩtwo awa wa makeki na awa mathaburia na awa makũnia rĩ thikũ ciao nĩ ndare na mboco rĩ nĩ thikũ ciao nĩ ndare tondũ nayo mbeũ njĩthĩ niĩ nĩ nĩ ndĩrakenire mũno by the way Ĩĩ, mũno nĩ maratũmire nyone atĩ bũrũri witũ wĩna kũndũ ũthiĩte gĩthomo kĩrĩa kĩheanirwo gĩa burĩ kũrĩ wĩra kĩrutĩte na system ya gĩthomo ĩrĩa ĩkoretwo kuo nĩ kũrĩ kũndũ mathiĩte nĩ tũkwenda tũrorage tũrorage wega mũno andũ arĩa tũrathura guka witũ anjĩraga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩmwe andũ a Limuru nĩ mathire gũkora Mũthee Kenyatta makĩmwĩra Your Excellency rĩu mũthuri ũgwĩtwo Gĩcũrũ nĩ akũrire mũno nĩ twĩtĩkĩrie tũthure mwanake ũngĩ mũnina nini Gĩcũrũ arũgama Kenyatta arũgama kwaria rĩ oririe atĩ andũ a Limuru ĩ mauga Gĩcũrũ nĩ akũrire ĩ ndarĩ magego ĩ kaĩ mbunge ĩthiaga kũrĩo igwa Nĩwanyita? Kaĩ mbunge ĩthiaga kũrĩo igwa? Kaĩ mbunge ĩthiaga kũrĩo igwa atĩ mũndũ akũra ndegũthiĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa marekwo mbunge ĩyo rĩ nĩ tũrabatara meciria ma gĩcũrũ nĩwanyita onakorwo nĩ akũrĩte so rĩu rĩ, point ĩrĩa ĩhaha nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũnyite tũthure andũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa maratwara in terms of meciria oversighting. Mbunge nĩ ĩrĩkagia tamu ng'ima, mũmbunge mũthuraga na mũkamũcokia rĩngĩ Atarĩ aria. aria Okay. na atarĩ oneka kũu thĩinĩ, Eh. atĩ athiaga agatonya ũguo Akandĩka rĩtwa akauma. aga check in akauma, tondũ kwĩna gĩ sitting allowance kĩnene mũno. Ta rĩu na niĩ ndĩciragia nĩgetha mbunge ĩyo ĩgĩe na serious leadership rĩ, nĩ toguo nĩ kũgũithia mĩcara ya mbunge, nĩgetha andũ magatige kũgĩra mbia kũrĩa mbunge, makagĩra ga service delivery kana a way of giving back to the people. Tondũ mũmbunge rĩ, ta rĩu no tũhe mwarimũ standing allowance tondũ athomithagia arũgamĩte, mũmbunge aheagwo sitting allowance Sitting nĩkĩ? allowance. Agĩikara thĩ na agĩrĩirwo nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩcira aikaire thĩ nĩra akĩgũikara thĩ. Rĩu he maũndũ mangĩ twĩkaga bũrũri ũyũ ĩ. Bũrũri wa Kenya, we are amongst the highest represented countries in the world. Na akenya matigate mwĩhoko na bũrũri wao. Tũrorete gĩthurano tũtigĩtie mĩaka 2. Gen Z nĩ maratuonirie no mahote gwĩciria na gũkorwo marĩ issue based. Leadership ĩrĩa tũgũthura next rĩ, nĩ mũndũ ũrĩ warĩithia mbũri cikainũka, kana nĩ mũndũ ningĩ tũkũnengera mbũri citũ athiĩ acirĩre rũru? Wanyita? Koguo twĩna opportunity njega. Devolution conference ĩno ĩkuo, twagĩrĩirwo twambe tũmenye ũndũ ũmwe, gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Nĩ siasa. Atĩ president araugire atĩrĩrĩ, devolution conference ĩyo, atĩ ambunge nĩ mahakagwo nĩgetha mahĩtũkie budget. Kamĩtĩ-inĩ. Kamĩtĩ-inĩ cia budget. Nake mũtongoria wa opposition arauga atĩrĩrĩ, inyuĩ mwĩ gavana ona mwetwo rĩ, mũtigathiĩ mũtigathiĩ mbere ya senate. Ũguo nĩ kuga president na broad based brother wake rĩ, mathiĩte kũhũra institutions of oversight. Okay. Thank you mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo Jackson Kamau Ngoima Kimani. Tukĩrĩkĩrĩria point ĩyo, nĩ ingĩenda uge kaũndũ, nĩ ndĩramenya hena kaũndũ ũrenda kuga tukĩrĩkĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga kwĩra magavana matikinyagie mbere ya Senate. By the way, no twĩyũrie ningĩ atĩrĩrĩ, nĩ nyendaga kũrora maũndũ na njĩra cierĩ. Gatagatĩ ga Senate na MCA rĩ, no wa oversight? Nĩ MCA. Right. Ũngĩta MCA haha gũkwĩra thĩna ũmwe makoragwo naguo nĩ atĩ gavana ameraga, niĩ ndigũtinda ngĩũka kũu kwanyu tondũ no ngathiĩ Senate. Right, but then twĩyũrie atĩrĩrĩ, kwa mũkenya nĩ kũ kwega? Tondũ president arauga Senate, kĩrĩa kĩratũma mwĩrwo mũtigathiĩ nĩ ũndũ mũtithiaga kũrĩa gũkuithio mũrigo mũtharaba wanyu, mũthiaga gwĩtio mahaki. Koguo we woka wĩ gavana nĩ ũkue gĩkabũ o ũrĩa Kamau ekugĩte, ũgĩthiĩ kũu ũkue wĩre mũnini waku kua briefcase ya mbeca ici, tũthiĩ tũkone andũ arĩkũ. Ndwathiĩ kũrĩa kũrio mbeca ici ũhũthĩrĩte atĩa, wathiĩ kũrio ũkire nakĩ. Ona thĩna mũnene ti atĩ nĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ kana ndwagĩrĩirwo gũthiĩ, thĩna mũnene nĩ atĩ wakora ũ, na mũndũ ũyũ wakora rĩ, nĩ araruta wĩra wake ũrĩa kwagĩrĩire. Na ngoragwo na proposal funny, eh? Na ngwĩciria twĩ ta bũrũri nĩ tũkwendwo twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmĩte tũhe ambunge a Senate na National Assembly na County Assembly hinya wa gũtuĩka atĩ nĩo mekũ oversight? Nĩ kũmehoka. Angĩkorwo matikwĩhokeka rĩ, nĩ magĩrĩirwo gũkorwo na hinya ũcio, kana nĩ twagĩrĩirwo gwĩtigĩria hinya ũcio? Ĩyo nĩ debate twagĩrĩirwo kũgĩa, tondũ ithuĩ nĩ tũĩ mbunge nĩ yatuĩkire captured. Mbunge thaa ici nĩ extension ya national executive, na nĩkĩo kuona matua kũingata Gachagua rĩ, ũndũ ũcio wekirwo so swiftly, tondũ andũ aya othe nĩ extension ya ũrĩa mũnene uga. Mũnene uga ingatai ũyũ, araingatwo rũciũ. Then twĩyũrie atĩrĩrĩ, andũ aya tondũ they no longer serve our interest, na katiba yaugire ithuĩ nĩ ithuĩ nĩ hinya wothe na tũkĩmagaĩra rĩ, hinya ũyũ angĩkorwo matirahũthĩra ũrĩa magĩrĩirwo kũũhũthĩra, nĩ magĩrĩirwo gũkorwo naguo, kana nĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria twĩ ta andũ, ĩhĩ nĩ tũgwĩcokeria hinya ũyũ hanini, na twagĩrĩirwo gwĩcokeria hinya ũcio na njĩra ĩrĩkũ? Debate ĩno nĩ yagĩrĩirwo kũhingũrwo nginya nĩ athomi a watho meyũrie, hinya ũyũ twaheanire rĩ, andũ arĩa twaheire tũngĩaga kũmehoka rĩ, twagĩrĩirwo kũwĩcokeria na tũũhũthĩre na njĩra ĩrĩkũ? Koguo ngũikia maĩ, ngũikia kĩũria gĩkĩ kũrĩ athomi a watho: hinya ũyũ twaheanire wa delegation kũrĩ ambunge maka oversight executive, na nĩ matuĩkire extension ya executive, matiratũteithia rĩ, tũteithĩke atĩa? Maybe nĩ twagĩrĩirwo kũgĩa na conference ya watho ya kũria ciũria ta icio, ya gũcokanĩrĩra nĩguo tũgarũre watho, tuge mũmbunge ũngĩremwo gũtũ gũtũ oversight executive. Nĩ tũgwĩcokeria hinya ũyũ na njĩra ĩyo ya watho. Okay, thengio mũno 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 makĩria mũndũ ũgwĩtwo Jackson Kamau Ngoima nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asante. Na nĩ mũtaaramu wa ũteti, thengio mũno mũno makĩria hamwe na Kimani Mwangi ũrĩa nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti. Asanteni sana nĩ gũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, thengio mũno, thengio mũno makĩria mwĩroreri wa Kameme TV nĩ thĩinĩ wa Arahũka Rĩkĩratha. Tũthiĩte wega mũno mũno makĩria, ngũkorwo ngĩkĩria oro hanini kana ngorwo ngĩgũtiga hanini tu na rũgambi rwa Kameme TV. Twacokereria rĩ, tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mbeũ njĩthĩ, na nĩ ndaigua atongoria aya makĩgana mbeũ njĩthĩ mũno mũno makĩria, nĩo tũgũkorwo nao tũkĩaranĩria ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri, itemi rĩa mbeũ njĩthĩ kwa ihinda rĩrĩ, mau na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria wona twacokereria. Reke ngorwo ngĩgũtiga na rũgambi rwa Kameme TV kwa ihinda rĩrĩ. Karora atawa aitũ mainũke macoke kwao tũnua twitũ ũtũiyũrie mĩtheko na mũkũngũiyo. Karora atawa aitũ tũtigacoke kũrĩra torĩa wagarũrĩire atahe a Zayuni. Bũrũri witũ wĩ bũthi wĩ iria nyama na ũũkĩ, no gĩkeno gitũ baba gĩtirĩ kĩrakinyanĩra nginya ũtũcokererie ta ciana cia Raheli, njamba citũ ciothe cia ita itahĩtwo tũcokerie.